gereria guthathaiya Jesu oya kiria gi hakuhi nawe wiki uyu thathaia Jesu no korwo no ruhi rwaku ono korwo no with just your hand just do like this mutike ukwe Jesu kemona na toke nisigodira Bwana Yesu asifiwe shangilia Yesu shangwe na vigelegele wapi shangwe na vigelegele atumia sihaga bikwe Jesu hallelujah amen Sigia hotire tiga wajaragerio kajera gatere mode mekekaga nigonyo newega igoro riama odomo dewe wegai wekaga
mũthĩ ririkana wega ũrĩa mwagianire na Jakubu akenda ũmũrathime we mwene ndwanogire ona kenda nogire ndingiuma haha ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma nĩguo mwathani tũtingĩmahota tũrathimĩte nĩtwacokia ngatho nĩ ũndũ wa marĩa mothe ũtwĩkĩire Jehova mwega nĩ ũtũrehire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ twagomana na ndungata ici ciaku ithuothe nĩgetha tũgũthathaie na tũgoce rĩtwa rĩaku itheru twahoya mwathani atĩ ũtũigue tũtegere gũtũ mehia marĩa mangĩgiria ũtũigue nĩtwahoya Jehova mwega ũtuĩke wa gũtũrekera Baba mwega nĩtũrahoera family ici citũ ciothe cia kanitha ũyũ witũ tuĩka wa kũmeka wega arĩa mena mathĩna mwathani ũmaririkane arĩa mena ndwari cia mũthemba ũmaririkane mwathani arĩa mwathani magĩte thayũ thĩinĩ wa ngoro ciao ũtuĩke wa kũmaririkana tũkire twagomana gũkũ o tumĩte o mĩciĩ ĩtiganĩte Jehova mwega watũraria na watũrehe na tũtiũĩ mũndũ araire atĩa nĩtwahoya mwathani ũtuĩke wa kũrathima family ici citũ thank you nĩ ũndũ wa kanitha witũ nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe kanitha tũrĩũkaga tũkahoya mwathani mabataro mothe ma kanitha ũyũ me moko-inĩ maku kĩrĩa gĩothe kĩrĩbataranagia nĩwe ũrĩheanaga Jehova mwega nĩtũroraga namba nowe ndũroraga namba nĩ tondũ ũtũrathimĩte o gũtũrathima nĩtwahoya mwathani atĩ mabataro ma mbia marĩa me thĩinĩ wa kanitha ũyũ ũheane mwathani nĩ tondũ nĩ maingĩ na nĩtũĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩnini thĩinĩ wa gwaku turĩrie ta mbura o ta ũrĩa warathimire kanitha wa Makedonia nĩtũrahoya mwathani mwega na mũtugi nĩ ũndũ wa General Assembly arĩa matũtongoragia tuĩka wa kũmamenyerera moderator na arĩa angĩ othe me rungu rwake o nginya mũtungatĩri witũ mwathani nĩtwahoya ũmaririkane nĩ ũndũ nĩ ndungata ciĩrutĩire nĩ ũndũ wa gũtambagia kiugo gĩaku o mũthenya ona rĩngĩ tũkagegaga marutaga kũ ciugo cia gũka gũtwĩra no rĩrĩ we mwathani nĩwe ũmaheaga ciugo cia gũtũkania cia gũtũtara ona gũtwĩka maũndũ mothe nĩtũrahoera elder witũ wa Mũigai arĩwe chairlady wa kanitha ũyũ nĩtũĩ nĩ wĩra mũritũ gũtongoria kanitha ta ũyũ nĩtũĩ nĩ wĩra mũritũ wa gũkoragwo o hĩndĩ ciothe akiuga MMF tũkahoya mwathani atĩ ũtuĩke wa kũringaringa members ithuothe tũringaringe nĩgetha tũhingagie na nĩgetha agĩtũtongoria agatũtongoria comfortable tũkahoera elders arĩa mathiaga thĩinĩ wa tũkundi makoinjuga kũu magĩtambagia kiugo gĩaku reke mwathani kiugo kĩu kĩao kĩrĩa matongoragia
gĩtuĩke gĩa kũringaringa members nĩgetha magekaga ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩmwe nĩtũnugunaga na rĩmwe Mwathani ũgatũthikĩrĩria ũrĩa kũu igũrũ, no rĩrĩ Mwathani, ithuĩ tũrĩ o ciana cirenda gũkũrio thĩinĩ wa roho, tuĩka wa gũtũtongoria. Mwathani mwega, nĩtũrahoera deacons arĩa marutaga wĩra mũritũ ona wa gũthiũrũrũka itũũra magĩtambagia ngumo yaku. Maririkane Mwathani na ũmaheage ciugo cia gũthaithana na cia gwĩtĩkĩrĩka. Tũkahoera members aya Mwathani, maririkane o mũndũ na ibataro rĩake. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aturia maru akĩhoera famĩlĩ yake, Jehova mwega ũkamaigua. Tuĩka wa kũmaririkana kũu mĩciĩ-inĩ kũrĩa kũritũhĩte mũno, no we wĩho, gũtirĩ ũritũ ũkoragwo wĩho. Jehova mwega, kũrĩ famĩlĩ cirararĩra ona nĩ kũrĩ iratindĩra, twakũhoya Mwathani, we ũheanaga mana kuma kũu igũrũ, ũgatuĩkaga wa kũririkana members aya aitũ. Kwĩna mbura twetereire na tũmĩetereire ma, tũgetĩkia atĩ ihinda rĩakinya nĩ ũkuria mbura ĩna kĩrathimo, mbura ĩna mbembe, ĩna mboco, ona waru, ona magetha maingĩ ma. Jehova mwega, tuĩka wa gũtũririkana. Tũkahoya Jehova mwega atĩ kũrĩa ũkorete tũgĩteta o rĩngĩ Mwathani, nĩ twakũhoya ũtuĩke wa gũtuohera, nĩ gũkorwo tũtirĩ na ũmenyo. Nĩ tũrahoya nĩ ũndũ wa ciana citũ, tuĩka wa kũmaririkana. Ihinda rĩrĩ makoretwo na moritũ maingĩ ma, makahinga cukuru, makahingũra, makahinga, makahingũra. Rĩu ona matimenyaga nĩ atĩa gũthiaga. No rĩrĩ Mwathani, we nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico, na nowe ũgatuĩka wa kũmahotanĩra. Arĩa me class 8 na arĩa me form 4, Mwathani mwega, gĩthomo kĩao nĩ tũĩ atĩ kĩu mathoma na mathĩna ũguo no ũkamaririkana. Tũrahoya nĩ mũheani wa kiugo ũrĩa ũtũmĩte Mwathani, tuĩka wa kũmũiyũrĩrĩria, ndakae kuga ũndũ wa ũmwĩrĩ wake, oige ũrĩa wothe ũkũmwĩra. Tũrahoya Jehova mwega atĩ ithuĩ na ithuĩ tũkũnengererio, tũtikoime nyũmba ĩno, o toguo twaina tũtikuma gũkũ ũtatũrathimĩte. Tuĩka wa gũtũrathima na kiugo kĩega, na tũririkanage Mwathani hĩndĩ ciothe ũrĩa wothe tũrĩkoragwo tũkĩrutwo gũkũ, tondũ tũkaga gĩthomo. Gũtirĩ mũndũ ũkire aringĩrĩirio, okire nĩgetha agae, na tũtingĩenda mũndũ akagaya kĩrumi thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ. Twahoya ũguo rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo, arĩwe Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Wega, nĩ tondũ hau twakinya nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana. Twana nĩ ta tũgondu tũrĩa tũrĩithagio nĩ ũrĩa ũrĩithagia. Twana mũrĩega. Ona niĩ ndĩ mwega thĩinĩ wa Mwathani, nĩhonokete. Rĩĩtwa nĩ Frederick Kabira wa Mbũgua, na Mwathani nĩ anjoheire mehia makwa nĩ ũndũ wa kũmwĩtĩkĩra. Inyuĩ nĩ mũgwĩtĩkĩra Mwathani? Nĩ mũgwĩtĩkĩra Mwathani ta mũhonokia wanyu? Tondũ waga gwĩtĩkĩra Mwathani ũgũikio mwaki-inĩ. Nũ ũngĩenda gũikio mwaki-inĩ? Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũikio mwaki-inĩ?
aca koguo rekei tutuĩke twana twathiki, twana twega, twana twatũmwo tũgateng'era, twerwo tũthome tũgathoma, twerwo tũtige haro tũgatiga haro. Ũguo Mwathani nĩekũmũrathima. Rekei aciari rũgamai tũhoe na ciana ici. Rekei tũhinge maitho tũhoe. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe ciana ici thĩinĩ wa kanitha ũyũ, ona ciana iria ingĩ ci matũũra-inĩ matiganĩte. Nĩtũgũcokia ngatho Mwathani kuona atĩ ciana ici nĩ ũcimenyereire na igatuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Tũgũkũhoya Baba, twĩ hamwe twĩ ngwatanĩro hamwe na ciana ici, ithuĩ ta aciari na ciana. Mwathani wehererie ciana ici maũndũ mothe moru marĩa mangĩmanyarira, ona ciana icio ingĩ ciothe kũrĩa irĩ thĩinĩ wa thĩ yothe. Mwathani Ngai Baba, twakũhoya ũgitĩri kuma kũrĩ we. Nĩtũĩ ciana Mwathani nĩ ũciendete, nĩ tondũ nĩcio Mwathani ugaga twĩgerekanie nacio, tondũ itikoragwo na wĩhia ona ũrĩkũ, nĩ kũrehererwo marehagĩrĩrwo wĩhia. Tũkũhoya Mwathani ciana ici kũringana na ũrĩa mahinda matuĩkĩte ma kũhatĩrĩria ciana. Nĩtũĩ nĩ kũrĩ arĩa mareraga mahinyagĩrĩria, nĩ kũrĩ arĩa magĩrĩirwo kũmamenyerera magatuĩka kũmanyarira. Baba, acio mamanyariraga Mwathani, twakũhoya roho ũcio mũru ũingĩrĩte thĩinĩ wao twakũmithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani nĩtũĩ atĩ ciana ici nĩ igereire ihinda rĩritũ, rĩrĩa Mwathani we Ngai Baba atĩ ona thĩ ĩkĩũmbwo nĩwoĩ nĩ makagerera. Koguo nĩtũĩ atĩ mahinda marĩa megũthoma, mahinda marĩa mekũrerwo kũu mũciĩ, amwe makagwa na magatihio na ũgatuĩka wa kũmahonia. Mwathani thiĩ na mbere ũkĩmekaga wega. Ona ihinda rĩrĩ Mwathani marĩkĩrĩirie atĩ ihinda rĩa tamu ya gatatũ, ĩrĩa Mwathani ya kerĩ nĩ kũhinga marahinga kiumia gĩkĩ gĩũkĩte. Mwathani reke arĩa mareka igeranio ũmaririkanie ũrĩa wothe mathomete, na arĩa Mwathani matekũririkana, Jehova reke roho waku ũmaikũrũkĩrĩre na nĩgetha maririkane. Arĩa megwĩka standard 6, standard 8, form 4, ona arĩa angĩ Mwathani me colleges nĩ Mwathani rekei matuĩke Mwathani tũgũkũhoya igeranio iria megwĩka cituĩke cia kũmateithia thutha-inĩ. Ngai Baba, nĩtũĩ haha twĩna ndagĩtarĩ, twĩna arimũ Mwathani, ona tũrĩ na arangĩri arĩa marangagĩra bũrũri. Mwathani nĩtũĩ nĩ ũkũmateithia na nĩ ũgũthiĩ na mbere ũkĩmekaga wega. Aciari ao mahe indo cia kũigana cia kũhe ciana ici. Reke mwana wĩikaro gĩkĩ Mwathani ndakananarĩre, ndakanatuĩke atĩ nĩaga irio cia kũrĩa mũthenya kana ũtukũ. Jehova, nĩtũĩ nĩ ũgwĩka ũguo Mwathani mwega. Teithia ciana ici na nĩ njũĩ nĩ ũgũciĩka wega, na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩ Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Kei tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, irehu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, nĩrĩo hĩndĩ ya Pontio Pilato bo mũtĩ igũrũ, kwa agĩthikwo, mũthenya wa ĩtatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ haica igũrũ, rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie ũiguano wa andũ arĩa atheru, thank you twana. Mwena rwĩmbo, mwena rwĩmbo. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Ũiguaga mũndũ titũgũturagia ndu, ngathaitha igũrũ
ngathaitha Ngai ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wagorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba atĩtwĩra rĩĩtwa rĩake nĩwe Mesia igũrũ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia ndu ngathaitha igũrũ titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai nĩmokĩrĩrie mũnabii wake Musa na nyoka cia gũtirĩ mũtũkĩ wa mara ũharĩrĩirio ũrĩa ũtũmĩrĩra ũkagacĩra nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia ndu ngathaitha igũrũ titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Thank you. Thank you twana. Thank you. Nĩ wega ciana mahũrĩra irũhĩ rwega ititũhũ gũturagia ndu ũgeta na igũrũ. Nĩ wega ciana nĩ tondũ wa kũmenya njĩra ĩyo ya mahoya marĩa nini. Ihinda rĩrĩ tũkũnyitwo ageni nĩ chair ready. Bwana Steven tondũ nĩwe tũtũmĩte district ĩyo nĩ mũĩ twarĩ na wĩra mũingĩ mũno na nĩ mwanjigua ũrĩa ndoiga hau mbere niĩ nĩ njũĩ kwanĩrĩra twarĩ na wĩra mũingĩ mũno watũrigicĩirie tũkĩra ithe wa Daudi ayarũgamĩrĩre mũciĩ ũcio aikare nao na ũguo nĩguo ekire nĩ athĩkire ndoimire atĩrĩte mũthenya ona ũmwe nĩ arũgamire na famĩlĩ ĩyo na kũrĩa members magĩthiaga na ithuĩ nĩ twagereire kuo ndagĩka ya mũico tũkiuma gũthika ithe wa Kararĩ na tũgĩgĩkora nĩ famĩlĩ marĩithĩtio wega na mwathani akarũgama hamwe nao na akamahe hinya wa gũthiĩ na mbere na nginya mũthenya wa kumagaria brother Gogo twakĩrĩ onao twatindire nao na tũkĩruta wĩra ũcio na tũkĩrĩkĩrĩria na tondũ nĩ makenete nĩ ũrĩa maheirwo support nĩ mokĩte gũcokeria Ngai ngatho na members ya kambũi nĩ ũndũ wa ũguo mwamanyitĩrĩire he kandi maneana na ĩha nĩ gũthomwo nĩ secretary o ya appreciation koguo nĩ gũthoma na inyuĩ family mũtikĩrũgame nĩ andũ moyo wa mũtoto ũkai tu mũgeithanie andũ mone family ya wa mũtoto ũkai wa mũtoto rehe andũ aciaku
Mwathani agocwo. Nĩtũkenete mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũrĩa mwatũnyitĩrĩire kuma mwana witũ etwo. Nĩndakenire mũno Mwathani, nĩndakenire mũno nĩ ithe wa Daudi nĩokire mũciĩ ndarĩ hĩndĩ atokaga. Nĩndagũcokeria ngatho wa Daudi nĩ ũndũ wa wendo ũcio wekire. Na inyuĩ ndamũcokeria ngatho memba nĩ ũndũ wa ũrĩa mokire gwitũ. Nĩndakenire mũno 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 mwĩkage ũguo mwekire. Na rĩu nĩtũkĩte gũcokia ngatho, gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa atũmenyereire na nĩ ũndũ wa mwana ũcio witũ. Nĩtũramwendete no Ngai nake aramwenda makĩria. Tũtirĩ ũndũ tũngiuga nĩ ũndũ mbembe ĩkũhandwo yakũra nĩ gũtemwo ĩtemagwo. Rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ Mwathani ũrendire mwana ũcio. Na ithuĩ tũikare twĩhandĩte harĩ Mwathani. Rekei ndĩmwe nĩngenete mũno nĩ Mwathani. Ndioiga hane ta mũtĩ ũrĩa mũhande rũĩ-inĩ. Hingo ya riũa no mũmuru ona hingo ya mbura no mũruru. Nĩ ũndũ njikare na Mwathani ndĩhokete. Na rĩu nĩtwamũcokeria ngatho mũno. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Marĩtwa nĩ Ruth Jerry wa Mbũgua. Nĩngeneire Kristo rũcinĩ rwega nĩ tondũ nĩahonoketie na akanjĩrĩra muoyo. Oguo mamu itũ aiga nĩtwakenire mũno mũno. Nĩtuonire mwatũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno mũno mũno. Na to hau ona hau mbere no mũratũnyitĩrĩire tũgĩũka gũkũ na tũkiumagaria ũngĩ wathiĩte na ningĩ mũracoka oho ningĩ mũratũnyitĩrĩra. Nĩ ũndũ ũcio nĩtuonete arĩ wega gũcoka gũcokia ngatho, kũmwĩra nĩ wega. Ũhoro wa kũnyitanĩra nĩ kĩrathimo. Ngai amwĩke wega na amwende. Na inyuĩ rĩrĩa mũrĩgĩa na maũndũ manyu Ngai akamũtũmanĩra. Nĩguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩtũmwendete. No nĩ kanitha wa maithe maitũ ma tene, a cũcũ, a guuka na maitũ na nginya mamu na nginya ona ithuĩ. Ngai amũrathime na amwende na amũtũrie wega-inĩ wake. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Esther wa Ngũngũ. Ngai wa muoya mwĩke wega. Praise God. Niĩ njĩtagwo John Njoroge wa Wanjirũ. Nĩ ndirĩ mũgeni gũkũ mũno tondũ ndarora ũũ nĩndĩrona Mr. Kimani arĩ deputy wakwa, Mrs. Kamau, Mrs. Kafira nĩngũmuonete. Koguo nĩndacokia ngatho tondũ ũguo mokire gũtũnyitĩrĩra. Haya, barikiweni. Sorry nĩ gũcokerio kameme gaka. Ithuĩ tũthomaga kũrĩa Rungeri Parish kanitha wa Ngure Church. Mũrĩega inyuothe. Niĩ no ngatho gũkana mũno mũno makĩria nĩ ũrĩa mwatũtungatire na ngakĩhoya Mwathani amwĩkage ũguo mũgoka kũnyitĩrĩra andũ othe. Asanteni sana. God is good and all the time. That is his nature. Rĩtwa nĩ John Kiruthi wa Mwaura. Ũyũ guoko gwakwa kũmũtho nĩwe mũtumia wakwa etagwo Njoki, nĩ wa nyina wa Njoki. Rĩu na ithuĩ nĩ ngatho tũkũmũcokeria nĩ ũnyitanĩri wanyu wa hĩndĩ ĩyo tũrarĩ na kĩeha. Nĩtuonire guoko kwanyu gwatha, tũkĩona kĩande gĩa kũrĩrĩra. Ngai wa muoyo amũrathime na makĩria nĩtwakenirio mũno nĩ Elder Gitau. God bless you. Nĩ played a very tremendous part. Gũtirĩ na mũthenya ona ũmwe atĩrire. Ngai amũrathime na akĩrĩrie kũmwĩka wega. Thank you. Ngai nĩ mwega kanitha. Ngai nĩ mwega rĩngĩ. Athuri Ngai nĩ mwega. Mwathani nguga nĩ mwega na ndĩ mũira wa ũhoro ũcio nĩ honokete mahinda-inĩ maya. Ngai nĩ mwega nĩ ũndũ wa mũthenya ũmũthĩ. Tuthiaga tukiheraga mũthenya ta nĩ tũkũnyitĩkĩte na tũigua ta tũngĩnyitĩka nĩ ũndũ wa wendo wa brother. No Ngai arĩ ona hinya, tũraiga Ngai arĩ ũgĩtĩ-inĩ. Wa mbere ciarĩndĩ thank you. Chairperson, thank you nĩ ũndũ wa gũtũhe kahinda gaka. Tũracokia ngatho na tũracokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka wa Mother Church. Gũkũ nĩkuo twathomaga tũrĩ anini na nĩ tũkenete nĩ gũka ũhoro ũcio. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wanyu gũtũnyitĩrĩra
hĩndĩ ya our brother twĩ na kĩeha nĩ tuonire kĩenda gĩa kũrĩrĩra na Ngai amwe mwĩke wega. Ndagĩtarĩ, thank you so much. In fact, ndagĩtarĩ ona he mũthenya mokire maita merĩ. Twahũra report kwĩ Deacon akĩmwĩra agĩũka mũciĩ agĩkora tũtikinyĩte na rĩrĩa erirwo nĩ tũkire agĩũka nĩgetha tũkĩnyitanĩra. Tũrakiuga Ngai amwe agwĩke wega akwaramĩrie mĩhaka na nĩ wega nĩ kũruta wĩra wa Ngai ũtekũnoga. Tũkinyie hau nĩ tũgũthoma na inyuĩ. Ithuĩ tũthomaga PCA Raiani, twĩra Raiani. Thank you so much. Praise God. Kwa majina naitwa Damaris Ngendo. Nimeokoka, napenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Nimetoka Utawala. Urega, thĩinĩ wa Mwathani, nĩtagwo ngũngũ wa Mbũgua, na nĩtwakenire mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra. Nĩtwaiguire mwĩna wa wendo mũnene, na Ngai arĩ mũtũmanĩra ona inyuĩ. Thank you. Mwathani agocwo. Marĩtwa nĩ Joseph Mwaũra wa Kĩrũthi. Nĩtugĩte nĩ ngatho mũno nĩ gũtũnyitĩrĩra hĩndĩ ĩyo. Ũmũthĩ tũgũthoma na inyuĩ. Arathimwo mũno. Amen. Ũguo nĩguo twĩkaga. Nĩ wega andũ gũcapotaga andũ rĩrĩa mena thĩna. Nyina wa Mbũi he hĩndĩ mararũgamire na ithuĩ na ithe wa Mbũi, rĩu na ithuĩ tũkarũgama nao nĩgetha andũ makahota gũkũpu na mũtũrĩre. Mwathani agocwo na mũgĩe na ihinda rĩega tũgĩthikĩrĩria ciugo cia Mwathani na maũndũ marĩa mothe tũgwĩka gũkũ mũigue tũrĩ etĩkĩrĩku nyũmba-inĩ ĩno ya Mwathani. Amen. Nĩ wega rĩu nĩ twanyitwo ũgeni. Kahinda gaka nako tũkoya na ũhoro wa kũgoca Ngai. Twambĩrĩrio nĩ yuthi itũ. Ayuthi nĩ mwĩtĩirwo muoyo mwarahũke Ngai akene. Ayuthi nĩ mwĩtĩirwo muoyo mwarahũke Ngai akene. Uninyunyiziae maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyiziae maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Na kupenda, na kupenda, mnyunyizi wangu. Kando ya mto, hivyo ndivyo nilivyo, huachi ninyauke, ona kupenda. Kama mti
Marika, morning. Okay. Mine ni kumwambia tu be yourself. Si ndio? Be yourself. Waves ziko nyingi, si ndio? But be yourself. Trust in your God and you will overcome everything, isn't it? Okay. Rekei tuhoe. Mwathani mwega na mutugi ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ turenda kũnyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku rũcinĩ rwega mwathani, tũkĩenda kũneana iheo icio tũhete o ũguo tũhũ Ngai, ciana ici citũ mwathani cia yuthi Ngai mwega, iria icemanagia na maũndũ maingĩ Baba, no tukahoya atĩ tondũ we wĩ Ngai na nĩwe ũtũhete ciana ici irĩ gĩkeno gitũ mwathani, atĩ ũtwaranage nao Ngai, ũkamagitĩra, ũmathiũrũrũkĩirie na thakame yaku ya Jesu Kristo, na nĩgetha mwathani mwega Saitani ndakagĩe na kanya ga gũtũnyarirĩra ciana ici mwathani. Tukahoya atĩ Ngai mwega mahinda maya kwĩna ũhoro mũingĩ wa internet ya Jehova, tukahoya atĩ maũndũ marĩa maretha kuo mwathani makoragwo no marĩa maretĩkĩrĩka nĩwe na marĩa mekũmateithia na marĩa mena kĩguni igũrũ rĩa mũtũrĩre wa mwathani. Kĩmaiguĩre tha nĩ tondũ kũrĩ maretha wĩra, mahinda maya nĩ marĩkĩtie cukuru, arĩa angĩ mwathani me thĩinĩ wa colleges, arĩa angĩ me secondary ya Jehova, tukahoya atĩ wega waku na ũtugi waku mwathani noguo ũngĩigana ciana citũ Ngai, tũgakĩnyihia mũno twĩtĩkĩtie arĩa maretha mawĩra nĩ ũkũmahe Ngai, nĩ ũkũmahingũrĩra njĩra ciaku cia mwanya mwathani, na warĩa me cukuru nĩ mekũrĩkia magĩe na certificates dia Jehova, na tondũ mawĩra nĩwe ũheanaga, nĩ twĩtĩkĩtie aya nĩ ũkũmatigithũrania na arĩa matarenda kũruta, ayo mahe wĩra ũrĩa ũkũbata o mũndũ abataire nĩguo mwathani, na makĩria ya ũguo tũkahoera ngoro ciao mwathani igũkuhĩrĩrie, ikwende ona makĩria harĩa hothe ũhoro waku ũraheanwo mwathani, magakoragwo makĩenda gũthiĩ ho, na meka ũguo mwathani nĩ megũtuĩka ciana njega Ngai, nĩ igũtuĩka atongoria ũmũthĩ na rũciũ mwathani, nĩ tondũ we nĩwe ũkũmatongoria. Aciari arĩa mahatĩrĩrĩkĩte mahinda maya mwathani, Ngai mwega tũrahoya ũmonekanĩre na njĩra cia mwanya, na nĩgetha mahinda maya colleges iraingĩrwo na universities dia Jehova, ciana ituĩke cia gũthiĩ nacio ithiĩ irute wĩra o ũrĩa ũmatwarĩte kũu macukuru mwathani. Mahinda maya Ngai no tũraririkana atĩ kũrĩ megũthiĩ na mbere gwĩka igerio Ngai, Jesu mwega tukahoya atĩ ũkorwo mbere yao mwathani, na nĩgetha kĩrĩa gĩothe makũrio Ngai gĩkorwo nĩ kĩndũ mathomete, ono mahe hinya na ũtaũku, na nĩgetha matuĩke andũ a kũ-excel maũndũ-inĩ mao mothe mwathani. Tũrahoya twĩnyihĩtie mũno mwathani nĩ tondũ nĩ ũkũmeka wega Ngai, magitagĩre tuĩka riumagarĩro ona ihũndũkĩro rĩao Ngai mwega, na nĩgetha ona ũhoro wa gũkwenda rĩ ũkoragwo wĩ thĩinĩ wao, na no igũrũ rĩa Jesu Kristo ũrĩa arĩ we mwathani ona mũhonokia witũ twahoya, amen. Asanteni. Nĩ wega yuthi tondũ wa kũgoca Ngai na njĩra njega ũguo, mahũrĩre irũhĩ. IBC o church choir meharagĩrie. IBC mwĩkuo. Matigire matũthika nĩguo tũhuke, makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ.
tĩri watũnungĩrĩra tũgĩkunũka na matirĩ metĩkia atĩ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no matigire matũthika nĩguo tũhuke, makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ, tĩri watũnungĩrĩra tũgĩkunũka na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ, mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai, thĩna woka njĩraga ngoro ĩhorere, thĩna wa mũthĩ nĩ ũira wa rũciũ, magerio maingĩha ngera ngoro ĩkirĩrĩrio, ndĩngĩgerio na igeria tengĩhota gũtoria, mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai, kanua karĩa gakwĩrire ndũngĩteithĩka, noko gagoka gũkũhoya ũteithio, arĩa magũthinĩkanirie nĩ thĩna, no maroria wonekaga kũ, mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai, mũciari no ariganĩrwo nĩ mwana wake, ndangĩriganĩrwo nĩwe, mũndũ mũmeneku akamwendera, mbeũ yake akamĩmenyerera, mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai, mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai. Mwathani witũ agocwo rũcinĩ rwega. Praise God. Kanitha Ngai agocwo. Marĩtwa makwa nĩ Lucenjeri wa Mwangi, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ honokete. Kristo wa Ngai nĩ amenyereire ngoro yakwa na akamahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, na ngaigua gũikara harĩ Ngai ũcio ũtacenjagia. Rĩu reke njuge mũthenya ũyũ nĩ witũ ithuĩ wana EFC, nĩ mũthenya ũrĩa tũkoragwo twamũrĩirwo andũ a EFC, wĩtagwo Neden Sunday, na nĩ ndĩramũnyita ũgeni ta ciarĩndĩ. Rĩu aya nĩ arĩa tũkoragwo nao wabici-inĩ, na nĩ ngũmagweta na marĩtwa. Patron witũ Stephen Gĩtaũ, na secretary witũ Merĩ Wambũi Njaũ, mageithie. Na treasurer Hana Nyokabi, na committee member mageithie Miss Kamau, na Hana Njaũ, geithia kanitha. Na mũkamĩtĩ ũngĩ haha Mrs. Gĩthirĩ, geithia andũ. Nĩ ithuĩ tũkoragwo wabici-inĩ ĩyo, na ndĩnama nĩ ndĩretĩkia committee members nĩ aingĩ marĩ o gũkũ na nĩ makĩũĩ ũhoro ũyũ, na ndĩnama twakinya ihinda rĩa gũkĩ-contribute nĩ ũndũ wa gĩkundi gĩkĩ, nĩ mũgũtũ support. Nĩma nĩ tũrenda support yanyu, tondũ twĩna thirĩ mũnene wa ngiri 125, na wabici itũ ihinda rĩrĩ ndĩrĩ kĩndũ.
na nĩ maũndũ maingĩ nĩ activities nyingĩ twĩkaga, ta rĩu twĩna ũngano wĩ mbere itũ, na nĩ tũkoretwo tũgĩka maũndũ matiganĩte ta gũthiĩ kuona arwaru, ona ta hĩndĩ tũrarĩ gũcerera ciana ici citũ cia home, na bado arwaru matiganĩte. Gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩkoragwo na maũndũ maingĩ, gĩtũmi nĩ tondũ nĩkĩo backbone ya kanitha ũyũ witũ wa Presbyterian. Ngai witũ amũrathime tũgĩthiĩ na mbere. Church choir. Nĩ maina wega kwaya mahũrĩre irũhĩ. Kahinda gaka tũkwanĩrĩrwo maũndũ marĩa marĩ ho. Mwathani agocwo. Praise God. Njĩtagwo Nyamuhu Wabũnyi na nĩ honokete rũciinĩ rwega. Kiumia gĩkĩ tũthiĩte tũtirĩ na tũkundi tondũ nĩ hĩndĩ ya kĩũngano kĩa Presbytery kĩrĩa Kĩnyaga. Twĩna marũa tũhetwo nĩ Assistant Chief. Rĩa mbere tũiga atĩrĩrĩ, health check-up and full body scanning. You are all invited to a health check-up camp hosted by Chinese International Health Company in Kenya. Venue, Kimathi, that is the Assistant Chief Office, that is the police post. Date, 16th to 17th September 2022.
That is Friday and Saturday, starting at 9 a.m. to 5 p.m. Scan cost 400 shillings for the full body checkup, and also a free consultation is available. Full body scan, no urine, no blood, no stool needed. Experts in ulcers, fibroids, diabetes, epilepsy, stroke, obesity, elephantiasis, TB, arthritis, high blood pressure, heart problems, goiter, eye problem, asthma, infertility, cancer, fibroid, spinal problems, kidney problems, hormonal imbalance, immune booster, and children diseases. All other health problems, you have effective quality treatment over 12 years of treating. Makaheana namba cia thimu na kuri nenge oimete washifu to all members of public. Kimenyithia thirikari ya kaunti ya Kiambu na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ makinyitanĩra na ikundi itarĩ cia gĩthirikari nĩmagakorwo Ngewa kwa maiko mweri 20 wa kenda 2022 kuma thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 9, that is 9 a.m. to 3 p.m. Motungata marĩa makaheanwo gũthimwo COVID-19, kũheo njanjo ya mbere na ya kerĩ, booster kũrĩ arĩa mahetwo njanjo cierĩ, na gũcekwo ũhoti wa kũhũrana na COVID-19 kũrĩ arĩa mahetwo njanjo ciothe. All are welcome. Twina kimenyithia kĩngĩ kiumĩte Kaboi, pceakambuichurch School for the Deaf. A proposed construction of an ablution block at pceakambuichurch School for the Deaf. Nĩ gwaka cioro kwa thukuru witũ wa Kaboi School for the Deaf. Na nĩmaheanĩte andũ arĩa marenda interested contractor who holds the underlisted qualification makaheana. Koguo ũngĩona mũndũ mwaki kana metagwo contractors ũngĩenda wĩra ũyũ nĩtũgwĩkĩra harĩa notice board. Twina kĩũngano gitũ kĩrĩa kĩnyaga na gĩkanjia that is changes in the convention program. Receive Christian greetings. It has come to our knowledge that the president-elect will be sworn in on Tuesday, 13th September 2022. For that reason, we have made the following changes to our convention program. Monday, prayer and fasting, that is 6 a.m. to 6 p.m. Presbytery members and EVC should hold prayers at PCA Nyaga Church from 9 to 1 p.m. Tuesday, that is the rest day. I will took us one in our president. Wednesday, mission door-to-door. Thursday, door-to-door mission and road show. 16th, Bible exposition, Holy Communion, convention and crusade. The Saturday, 17th, Bible exposition, convention and crusade. Sunday, 18th, Neo Bible exposition, convention climax and crusade. Not carefree. Bible exposition starts at 8 a.m. to 9 a.m. May God bless us all as we continue to serve Him. Yours in Christ, Emfrey Presbytery Clerk, Emfrey Debu. Twina marĩtwa ma missioners arĩa magathiĩ umisheni na twina thikũ igĩrĩ, Wednesday and Thursday. Wednesday ni Mrs. Milka Wairimu Karanja, Mrs. Mary Wabui Mwangi, Mrs. Faith Jerry Bugwa, Mrs. Penina Wajiko Mainge, and Mr. Samuel Karugo Jogoro, and Mr. Aran Wainaina Dinye. Thursday, that is 15th September, Mrs. Rachel Jerry, Ms. Joyce Waboigedire,
Mrs. Hannah Nyokafi Kabira, Mrs. Ruse Jerry Mwangi, and Mrs. Mary Wambui Chao. Theme ya kiungano gitu raima Jeremiah 2 verse 13. Mundu nieguthie ethomere. All JPLC members mororio macemanie thutha wa githomo ni chia ready. East African Revival Fellowship ikuria muci witu wa Nyaga na ni thaa 8. Nituritio na gitio ati ria tugacoka guku mweri 25. Each and every district kana gakundi gothe muthenya ucio wa mweri 25 nitukaruta ngiri 20. Andu no majie kuruta mbere, but the climax is on that day, 25th September. Koguo ogakundi kagakorwo kena ngiri 20. Andu othe a Kambara district nimoritio macemanie thutha wa githomo. Ni kuri kandi tutumeirwo. Thank you to pceakambuichurch. The family of the late Stephen Gogo Joroge, that is the Totos, would love to express our gratitude for the kindness, compassion, and all the support that shown us at the time of his demise. We acknowledge all your well wishes, prayer, word of encouragement, emotional, physical, and financial support. It was a huge comfort for us to see you all ride around us to make his life journey and farewell memorable. Kayana verse, Psalms 20, 1-2. May the Lord answer you when you are in distress. May the name of the Lord, God of Jacob, protect you. May he send you help from his sanctuary and grant you support from Zion. Nĩ kũrĩ na marũa mangĩ maimĩte Nyaga. County Government of Kiambu, Education, ICT, Culture and Social Services. Nyaga Vocational Training Center, that is day and full boarding for both boys and girls. Henna interview for the building and construction instructor, that is a teacher. Mwarimu ugithomithia mwako na maheanite indo iria ciothe ingĩendeka irendwo. Mundu interested no keire nitugwikira notice board. Nayo deadline ni 19th September 2022 at 10 a.m. Mundu interested no oe. Mario nenge interview for the general studies, entrepreneurship, life skills, communication skills, and ICT tutor or a teacher. Marenda mwarimu wa indo icio. Koguo mundu kana mundu wikite icio no one all the requirements. Nayo muthenya wa gucokia macokio mau ni mbere kana muthenya ucio wa 19 September 2022. No tugwikira notice board. Koguo mundu interested no niguo akioe. Mawira ni maingi tondu Ngai ni atwendete. Na kahinda gaka ni gwita Mrs. Mugai mutumia elder niguo acokie ngatho. Mwathani agoco kanitha ha maritwa ni undu wa geni njitagwo Macenjeri wa Mungai na Jesu ni ahonoketie na rucini rwega ngamwira ni agiriire. Wa mbere ni kumucokeria ngatho mwita kanitha elders muigwe mwamukirite ngatho citu muno ni uguo muratunyitirire ihinda rira riritu muno. Ni tuonete guoko kwa Ngai o mundu haria hothe aranyitire itemi ari kwira Ngai undu ari gutuhoera ari gu support na njira yothe muratu support nayo
tumwire nitukenete muno nitucokerie Ngai ngatho na nituonete guoko gwake. Kahinda kau kararĩ na nduma nĩ kahinda kararĩ karitu no nitũĩ atĩ ũtheri nĩ ũkĩte. Ndĩmwĩre nĩtũcoketie ngatho tondũ Ngai athiĩ mũgũnda-inĩ wake athiaga akagetha kĩrĩa arona kĩmũkenetie, na ũguo nĩguo arekire na nĩtwamũkĩrĩte. Njoke ndĩmwĩre nĩtũcoketie ngatho nĩ harĩa Ngai atũrutĩte ona harĩa atũtwarĩte na harĩa egũtũtwara. Ndĩmwĩre nĩ asantini sana, mwamũkĩre ngatho citũ kanitha yothe congregation ya Kambui, athuri, elders, ona session, mũndũ wothe ũrapurĩire party handũ aigue amũkĩrĩte ngatho citũ. Asanteni sana. Praise God kanitha. Na niĩ njĩtagwo Eric Kuria wa Mungai. Ona niĩ no ngatho ngũmũcokeria nyingĩ mũno. Mũigue ithuĩ twĩ ta family tũmũcokerie ngatho mũno nĩ ũguo mũratũnyitĩrĩire. Na ona rĩu nĩtũrahoya Ngai athiĩ na mbere na gũtũmĩrĩria na nĩtũrahope maũndũ mothe nĩmegũkorwo me sawa. Na nĩngũcoka ndute apology ya Manjai auma gũkũ kahinda kangĩ, no he handũ amba gũtenyera Nyahururu kwĩna macakaya ma mamu wa mũrata wake, no nĩamwĩra onake nĩamwĩra thengiũ mũno na nĩangĩenda gũkorwo hamwe na inyuĩ, no rĩu nĩ ũndũ wa kaũndũ kau no nginya angĩamba kũrash kũu, no nake mũigue mwĩ karibu sana na nĩtũramũhoya mũthiĩ na mbere na gũtũhoera na Ngai amũrathime. Okay, nĩ wega nyina wa Manjai na Kuria, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa tha. Nĩ ngũhoyaga wa Miriam yegũka kũhoya na family ĩno, na wona marĩkia tũcokerere family ya mũtoya wa mũtoto nĩgetha ũhoro ũcio tũke tũrĩkĩtie hamwe nĩgetha tũingĩre hau hangĩ. Elders ũkai haha nĩgetha twamũkĩre kĩheo gĩkĩ kĩa family ĩno ya nyina wa Manjai. Tigĩokoke haha ũguo. Okay, handũ-inĩ ha kanitha nĩndamũkĩra kĩheo gĩkĩ kĩaheanwo nĩ family ĩno na wendo mũnene, magĩcokeria Ngai ngatho na inyuĩ andũ a Kambui nĩ support ĩrĩa mũramaheire. Nĩikũruta wĩra wa Mwathani nao nĩmekũrathimwo na nĩmekũheo hinya wa gũthiĩ na mbere na Mwathani agocwo. Mwathani arogocwo. Njuge nyina wa Manjai na your son Mwathani arogocwo tondũ nĩamũhete ũmĩrĩru mũnene na akahonia ngoro cianyu, nĩ tondũ atigire atwĩra atĩ nĩathiĩ gũtũthondekera cikaro na ciarĩka no nginya agatũiyĩra. Na rĩu ngoro citũ rekei tũmenyage ũguo atĩ thĩ ĩno no ya kahinda kanini, nĩ tondũ ona ithuĩ nĩtũkũmiuma. Tũkahoya Mwathani atũhe hinya mwerũ wa gũikara tũmwetereire kũrĩ maũndũ-inĩ mothe mothe. Njuge atĩ nyina wa Manjai ke njuge atĩ Mwathani arogocwo tondũ nĩakũrathimĩte na andũ aku akamarathima, na gũtirĩ kana watiga, kũrĩ angĩ matigagwo tũkĩonga, gũtirĩ gatigwo nyondo-inĩ. Mũrũ wa ithe witũ Eroda Mũngai ararutĩte wĩra na agakinyia o hakuhĩ kũnina gĩthomo. Hau hatigara Ngai ena hinya, na tũrĩ o thutha wanyu mũciĩ ũcio kũmũhoera, na Ngai nĩegũthiĩ akĩmũheaga thayũ na gĩkeno na akĩmuongagĩrĩra hinya mwerũ nĩgetha mũhote gũikara mũmwetereire, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrĩ mũgĩtĩra hinya mũikara he Ngai. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Mwathani mwega na mũtugi na mũigua tha mũno, twĩ haha mbere-inĩ yaku tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa wega waku, atĩ Ngai ithe witũ nĩ ũtũmenyagĩrĩra mahinda mothe ona rĩrĩa kũrĩ ũritũ mũnene, ndũrĩ watũtiganĩria Mwathani, nĩ tondũ ti itherũ nĩtũkuonaga amwe aitũ managa mwĩhoko Mwathani rĩrĩa matigwo nĩ endwa ao ona ciana, no Ngai ithe witũ ũtwĩrĩte no ũtemaga njĩra werũ-inĩ, nĩ tondũ ti itherũ wanatũtemera ona
family ya Elder Mugai no ũkũmatemera werũ-inĩ na macoke kuona njĩra na macoke gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega na ndũrĩ watiganĩria arĩa makwĩhokete. Manyite na guoko gwaku kũu gwatha, ũtwaranage nao, ũmekage wega, ũmarathimage nĩ tondũ irathimo ciothe ci moko-inĩ maku Ngai mwega. Na nĩ tũĩ ũguo nĩ ũgwĩka Ngai tondũ waneka, angĩ manatigwo no gathiĩ ũkĩmomagĩrĩria ũkĩmekaga. Nĩ tũĩ family ĩno ya ndungata yaku ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ matiganĩria. Ona Mwathani mamenye ũguo na ngoro ciao na maikarage makwendete, onawe ũtwaranage nao. Kĩmeke wega, ũmarathime nyina wa Manjai wĩra-inĩ ũrĩa araruta, ona promotion ciothe nĩ twakũhoya ũmũhe, ona cio ciana ciake Mwathani ũrĩa ũrĩkĩtie, Ngai ithe witũ onake muonekanĩre na wĩra. Nĩ tũĩ ũyũ wĩ haha mbere-inĩ yaku onake thĩinĩ wa university, mũteithie Ngai ithe witũ kũrĩkia mathomo make na thayũ, ona ũcoke ũmuonekanĩre na mawĩra maingĩ ona ma ũtugi Mwathani, ona acoke kũigua atĩ we nĩwe ekwenda nĩ tondũ ti therũ wĩ Ngai kĩhoti. Tũkahoera ona our daughter ũrĩa wĩ thĩinĩ wa secondary school, onake Mwathani ũmũrathime ũmũheage ũũgĩ, ũmũgitagĩre Mwathani, ona ũcoke kũmwĩka maũndũ ma ũtugi. Kĩmanyitĩrĩre othe Ngai ona nyina wa Manjai. Nĩ tũĩ nĩ akwendete na no egũthiĩ mũnyitanĩte guoko nake hamwe na ciana ciake, ona ũthiĩ ũkĩmaheaga ũhonokio nĩgetha mamenye gũtirĩ ũndũ ũngĩ mwega tiga gũikara hau harĩ we. Nĩwe twerekereria Mwathani na nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka ũguo tondũ waneka andũ aingĩ, ona ithuĩ twanatigwo no gatũmĩrĩria, na nĩ tũĩ nĩ ũgũthiĩ ũkĩmekaga wega. Twahoya na twetiganĩria guoko-inĩ gwaku kũu kũrĩ hinya na gwa thayũ, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo arĩwe Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Nĩ wega wa mũtoto rĩu ũkaina family yaku tũrĩgetha tũrĩkie wĩra ũcio. Mũkũrora na gũkũ nĩgetha twamũkĩre na wewe ndacimũke nĩgetha nao tũmaige thongathongai ũguo nĩgetha mũhane ta tũkũ balance na elders hamwe matige gũkorwo me mũico ũcio mũno. Rĩu ithuĩ tuge no wega toguo mũhoi ahoya, tũtũragio nĩ grace ya Ngai na nĩ athiaga agĩtũhiraga day in day out, athiaga agĩtũhiraga tũgathiĩ tũkĩhonaga gradually. Ndũkoragwo wĩ ũndũ mũritũ no Mwathani mbere tondũ nĩigire nĩ gũtũtigĩra thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka, ũrĩa ũtariĩ na ũtaheanagwo nĩ andũ athĩ. Thayũ ũcio nĩguo ũthiĩ ũkĩhonagia ngoro citũ nayo mĩtũrĩre itũ ĩgagĩthiĩ na mbere tondũ maica no megũgĩthiĩ na mbere. Rĩu nĩ ngũnengera Mrs. Google. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Thank you elder o hamwe na members nĩ gũtwĩka wega na gũtũnyitĩrĩra. Ngai wa moya mũrathime. Thank you so much church. Nĩtũkenete makĩria nĩ ũndũ wa solidarity yanyu. Nĩtũmuonete mahinda macio mararĩ maritũ mũno tondũ mũrarĩ na wĩra mũingĩ makĩria, na hatirĩ nganja ona kũrĩ na thĩna ũcio ũrarĩ okuo no mũratũheire support nene mũno. We had more than a shoulder to lean on, and again spiritually totally nourished. Thank you so much, the chairperson. Thank you, the elder Stephen Gitau. Nĩ appreciate na group yanyu na deacons arĩa mokaga on daily basis. We really appreciate it, and may God bless you abundantly. Thank you so much. Nĩ wega hitha wa boy na Mrs. Google. Okay. On behalf ya elders aya na congregation ya Kambui nĩ ndamũkĩra kĩheo gĩkĩ kĩheanĩtwo nĩ family ĩno
ya wa mũtoto amũreke ndĩmwĩte ũguo ya wa mũtoto maheanĩte na wendo mũingĩ nĩ ũndũ wa ũguo mũramasupportire hĩndĩ ĩyo na nĩ ikũruta wĩra wa Ngai tondũ nĩ Ngai maracokeria ngatho na inyuĩ kanitha koguo indo icio nacio no igũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wa Ngai nake Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũmũrathima na kũmũnyitĩrĩra na kũmuongerera hinya na kũmũtirĩrĩra gĩthithi gĩake mũgĩka maũndũ manyu mũkiumagara mũgĩthiĩ na mũgĩcoka akamuonekanagĩra ona inyuĩ no mũkũhoerwo no wĩe ũndũ ũyũ wahoya nĩgetha ũndũ ũyũ tũtuĩke nĩ mũrathimĩku mbere ya Ngai. Rekei tũhoe. Twĩna ngatho Mwathani ihinda rĩrĩ rĩa rũciinĩ rwega makĩria tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ya Damaris nyina wa Njoki Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa kũmaririkania atĩ rĩrĩa rĩothe Ngai ithe witũ mũndũ ekwo wega nĩwe nĩ acokagia ngatho o ta ũrĩa wahonirie andũ arĩa marĩ na mangũ no ũmwe wao nowe wacokire kũrĩ we na agĩcokia ngatho. Rĩu aya Mwathani tondũ nĩ ũmaguũrĩirie ũhoro ũcio gĩtĩkĩre kũmarathima nĩ twakũhoya marathime hamwe na bamĩrĩ ciao hamwe na mĩciĩ yao ona hamwe na tũcũcũ Ngai ithe witũ irathimo icio ciothe ũthiĩ ũgĩtambagia kinya ona kũrĩ arĩa metĩtwo tũcũkũrũ tuothe. Na rĩu Mwathani tũgakũhoya nĩ ũndũ wa mũtumia wa Ngũngũ hamwe na bamĩrĩ yake Ngai ithe witũ nĩwe ũhonagia ironda icio cikoragwo ngoro Mwathani na rĩu Mwathani tondũ nĩ akũmenyete na akamenya atĩ gũũka kũrĩ we no kuo angĩhota kũhona. Ngai ithe witũ honia ironda icio ciĩ ngoro ũmũhe thayũ na gĩkeno hamwe na ciana ciake nĩgetha Ngai ithe witũ rĩrĩa rĩothe aririkana Ngũngũ agagũcũthĩrĩria agakuona nakĩo kĩronda kĩu gĩkahonoka mũhe thayũ nĩgetha Mwathani amenye atĩ no gũthiaga athiagĩte atĩ ona ithuĩ tũrĩ o thutha wake no ũrĩtũiyĩra nĩ tondũ ũguo nĩguo Mwathani wĩkaga nĩ tondũ ithuothe twĩ mũgũnda waku na watonya ũgethaga kĩrĩa ũkwenda. Twamenya ũguo Mwathani ũgathiĩ ũgĩtũheaga hinya wa gũgweterera na gũkwenda mũno na gũikara hau harĩ we. Kĩmeke wega the whole family ya nyina wa Njoki no makinyĩrĩrie wega waku mahinda-inĩ marĩ mothe ono mekage wega no mahe gũkwenda mũno gũkĩra mbere nĩ tondũ thĩ ĩno Mwathani no ya kahinda kanini ũcoke ũtũiyĩre. Na rĩu twaririkana ũguo ithuĩ arĩa tũgwĩtĩkĩtie tũtikoragwo na kĩeha ithuĩ tũkoragwo twĩna ũhoro ũcio wa gũgweterera na gũkwenda ona gũthingata ũhoro ũcio. Tũrathimanĩrie hamwe nao no matũũrie wega-inĩ waku hamwe na ithuĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo arĩwe Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Nĩ wega nĩ tondũ wa hau twakinya maũndũ macio mothe nĩ maitũ na rĩu mahinda-inĩ maya tũgũkira kĩ nĩgetha tũthomerwo mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Hagai 1 arĩa mateithagio nĩ namba cia gũtara nĩ 1,085 1085. Aiga niĩ ngũthoma njĩtagwo Hana wa Mbũi wa Njaũ na Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Hagai nĩ 1 page number nĩ 1085. Tuthome nginya harĩa ngũtigĩra. Atĩrĩrĩ, mwaka wa kerĩ ĩrĩa Dario akorirwo athamakĩte o mũthenya wa mbere wa mweri wa 6 wa mwaka ũcio-rĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ yakinyĩrĩire Zerubabeli wa Shealitieli, barũthi wa bũrũri wa Juda,
na Joshua wa Jehozadaki mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene na kanua ka Hagai ũrĩa mũnabii makĩrwo atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita arĩtie akoiga atĩrĩ, andũ aya moigaga atĩ ihinda rĩa gũcoka gwakĩra Jehova nyũmba ti ikinyu. No rĩrĩ, Jehova nĩacokete kwaria na kanua ka Hagai ũrĩa mũnabii akoiga atĩrĩ, anga rĩu mũtigĩikaraga nyũmba-inĩ cianyu inyuĩ ene igemetio na mbaũ nyingĩ njega, no nyũmba ĩno yakwa ĩikarĩte ĩhana ta kĩgĩgĩ. Tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, wĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Bwana asifiwe. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma ibuku-inĩ rĩa Mathayo 11 kuma kamũhari ga 25 ga 20 nginya kũrĩkia 25 nginya kũrĩkia. Namba cia ndari kana namba cia ibuku-inĩ nĩ 11:16 1116. Na tũkĩguragia hau njuge atĩ Mwathani Jesũ nĩ mũhonokia wa muoyo wakwa, nĩwe ũndũrĩtie ona nginyagia rĩu kuma rĩrĩa ndaciarirwo, na nĩamenyerire na nĩanjĩkĩte wega, na rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ann Kanja kuma Ngenia District. Rekei tũthome akorwo nĩ tuona Mathayo 11. Hĩndĩ ĩyo Jesũ agĩcoka akiuga atĩrĩ, awa Mwathani wa igũrũ ona wa thĩ, ndakũgatha nĩ ũndũ nĩũhithĩte andũ arĩa ogĩ na imenyi maũndũ macio, ũkamaguũrĩria tũkenge. Noguo awa nĩgũkorwo ũguo nĩguo wonire wagĩrĩire, nengeretwo maũndũ mothe nĩ awa, na gũtirĩ mũndũ ũĩ mũriũ tiga ithe witũ, ningĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ ithe witũ tiga niĩ inyuothe anogu, tiga o mũriũ, ketũcokere hau. Ningĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ ithe witũ tiga o mũriũ, ona ũrĩa o wothe mũriũ endaga kũmũguũrĩria. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu, ona inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩngũmũhurũkia. Oyai icoki rĩakwa mwĩĩkĩre ona mwĩrute naniĩ, nĩ ũndũ ndĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ, nacio ngoro cianyu nĩ ikũhurũkio, nĩ gũkorwo icoki rĩakwa nĩ rĩnyoroku, ona mĩrigo wakwa nĩ mũhũthũ. Mwathani arathime ciugo cia mbuku yake theru. Twathomirwo nĩ athomi megũthoma wega, Ngai amarathime. Tũkũrũgama na igũrũ tuine rwĩmbo namba 231 nĩgetha tũthagathage ngoro citũ. 231. Ti-itherũ twĩ mũrata ũtahana tarĩa angĩ, Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania, atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma, nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga. Ona tũngĩmatha guothe tuona ũngĩ ta ũyũ, aca tũtikona ũngĩ ũngĩtũigua ta Jesũ. O mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana
anake tũngĩmakio nĩ ũrirũ githĩ to tũmwĩre we arata aitũ arĩa angĩ rĩmwe matũmenaga no Jesũ ndagetĩkĩra gũtũte nginya tene. Aikarai thĩ. Ngeithie ũguo na mũndũ wothe angeithie. Mr. Thũmbĩ ndarangeithia. Ngeithie ũguo. Ngeithie no geithie ũcio ũngĩ tondũ kũndũ kũmũgeithĩtio mũgeithie ũguo. Yes, mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Esther Wairimũ wa Kamau. Na makĩria ya ũguo nĩ nyenda mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. To ũguo gwĩtĩkĩrwo nĩ Ngai ũthiĩte kũrĩ we wĩnyihĩtie na nĩguo tũrĩehia. Ndigĩtũraga hau ndahonokeire ona ta hĩndĩ ĩyo gũgũkĩhoyagĩrwo acio matigĩtwo no ũkũgwa mehia-inĩ no kĩũria ciũria nyingĩ no kĩrĩa kĩngenagia nĩ tondũ ciũria ici ciothe twĩyũragia na mehia macio tũgwaga thĩinĩ wamo ĩrĩra twatigwo tondũ wendo witũ tũngĩenda gũtũra na andũkũ ngakĩhera kinya mehia macio gĩtũmi nĩ tondũ ithuĩ twĩ mũgũnda wa Ngai nekaga ũrĩa ekwe na okaga hĩndĩ ĩrĩenda na akuaga kĩrĩenda ona ithuĩ tũtigĩtwo twĩ matigari ti tondũ wa kwagĩrĩra nĩ tondũ he wĩra arenda tũmũrutĩre na tũmũrutĩre twĩnyihĩtie na twĩrirĩte na nĩgetha tũgakinya igũrũ rĩrĩkũ. Ndĩkĩrĩ mũhonoku na nĩnyonete guoko kwa Ngai mbara ciakwa ikoretwo inditũ na nandũĩrĩra anahotanĩra ndwari cia mĩrimũ cia gũtigwo gĩthemba kĩu maũndũ mangĩ maritũ mũno no Ngai agoka na akahe hinya ona ngĩrera ciana gũtikoretwo kũrĩ o kũhũthũ no Ngai nĩatũkinyithĩtie harĩa tũkinye na kũu kũngĩ gũtigarĩte nĩoĩ na nĩaramenya kĩrĩa mũndũ arabatara ti kwagĩrĩra njagĩrĩire mũno nĩgetha ndũgame haha nĩ ngirĩcia Ngai akaheana akanyamũra akoiga ũmũthĩ nĩ niĩ ngũheana kiugo kĩrĩkũ na ti kũhĩga ti kũmenya ti kwendwo no nĩ guoko kwaũ kwa Ngai. Kei tũhoe. Mwathani mwega na mũtugi nĩ twanyiha o rĩngĩ magũrũ-inĩ maku nĩgetha tũgũthaithe gĩtũmi nĩ tondũ ngoro ici citũ nĩ nyotu na nĩ twangangĩte mũno na kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya nĩgetha gĩtũmĩrĩrie gĩtuonie njĩra kũrĩa mwathani mwega ũkwenda gũtũkania ũtũkanie kũrĩa ũkorete tumĩte wega-inĩ waku Ngai ũtũcokie. Ndakĩrũgama mbere-inĩ yaku mwathani ndĩnyihĩtie mbere ya ciana ciaku tondũ wa kũhĩga ngĩgũthaitha ũharũrũkie roho waku mũtheru mwathani nyihe kũnyiha njuge kũringana na kuma kũrĩ we na andũ aya mwathani matikarore ũrĩa ũraria no marore kiugo gĩaku gĩtũmi nĩ tondũ ndũngĩtũma na oro ũguo. Reka mwathani mwega nduĩke mũberethi no metĩkĩre kũnyua maĩ mwathani maroho marĩa mokaga hĩndĩ ĩrĩa kiugo gĩaku kĩrathiĩ na mbere nĩgetha tũtikarathimwo maroho ma gũtarania maroho ma gũcũnga nĩ twamakũma thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ na nĩgetha waranĩrie na ithuĩ ndagĩka nini iria ũkwenda mwathani mwega tũikaranie nawe na nĩgetha tũcokie kiugo-inĩ gĩaku na kũrĩa ũkorete ngoro citũ ciũrĩtwo nĩ hinya ona ikagaga ituĩke cia kũrũgama na no ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twacokia ngatho na twetĩkia. Ndikũmũiga mũno gĩtũmi nĩ tondũ kiugo gĩkĩ Hagai ĩmwe nĩyo our theme this year na kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai atinde ũngĩthikĩrĩria ciugo iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere kĩgongona-inĩ gĩkĩ ĩroka na maũndũ maritũ mũno. He hĩndĩ twerirwo rĩmwe haha rũgano rwa Ezra tũkĩheo ndũmĩrĩri ya kũhera mehia tũkĩherwo ndũmĩrĩri ya kũhera kĩ nĩ wega kũmĩkaga record ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Hagĩcoka hakĩgĩa mwaria ũngĩ waririe haha akiuga atĩ let us come and reason together, tũikare thĩ tũcire tũrore kũrĩa twarĩire
ũngĩaroka haha aratwĩra atĩrĩrĩ atĩ tũthiĩte tũkanyita Ngai ndonguo tũkarehe kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ kĩa Ngai tũkarega kũrathimwo nĩ tondũ ũrĩa tũroka mbere ya Ngai tũrehete magongona makuo na kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩkuo atĩa nĩ gĩtheru. Ũngĩ nake aroka haha aratwĩra atĩrĩrĩ atĩ ndetwenda ningĩ kũrathimwo rĩ kũrĩ andũ makoragwo hau mĩena-inĩ matendaga tũgakinya Atobia na Sanibarati. Koguo thĩinĩ wa rũgendo rũrũ tũrathiĩ nĩ wega kwĩraga Ngai atwehererie Atobia atũhe ũũgĩ na hĩndĩ yothe twarũgama kĩgongona-inĩ tondũ na gwaku mũciĩ nĩ kĩgongona ũthiaga kũruta tondũ na mũthĩnjĩri Ngai wa gwaku ũkaruta igongona rĩna mũtararĩko mwega. Amen. Ndaigua guo nĩ tondũ mũciari wothe nĩ mũthĩnjĩri Ngai gwake na ciana icio ciaku family ĩyo yanyu we nĩwe mũthĩnjĩri Ngai wa kũu. Kiugo kĩa mbere kĩa Hagai nĩ twĩwega Hagai was one of the minor prophets ti anabii arĩa marĩ na ngumo mũno na mbuku ya Hagai chapters 2 na hĩndĩ ĩno atũmirwo gũkũ nĩgetha akarie tondũ andũ aya nĩ gũtũmwo matũmagwo hĩndĩ ĩrĩa Ngai acũthĩrĩria ona andũ aya nĩ marabatara gũtũmanĩrwo ona yo anatũmanĩrwo nĩ Ngai na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Atũmirwo gwĩ ciana cia Isiraeli cioima kũrĩa ciatũrĩte ithamĩrio. Nĩ tũĩ nĩ mathamĩtio magatwarwo Babylon. Koguo moima Babylon prophet Hagai agĩtũmwo kũrĩ we na kĩrĩa gĩatũmire atũmwo kũrĩ yo ũngĩthoma mbuku ĩyo hau twathomerwo wega ũguo nĩ athomi mathoma wega kũrĩ maũndũ Ngai onete igũrũ rĩgiĩ hekarũ ya Ngai na akĩra atongoria arĩa marĩ kũu. Ũmũthĩ ndarera atongoria acio marĩ kũu nĩ ithuĩ tũrerwo na araria ũhoro wa hekarũ yaũ ya Ngai. Agakiuga atĩrĩrĩ Ngai inyuĩ mũtigeikaraga nyũmba-inĩ cianyu inyuĩ ene igemetio na mbaũ njega na nyingĩ kũu ikaraga kũgemetio. Thikũ ici andũ na matirahaka nyũmba rangi marekĩra maratathi ũmũthĩ agekĩra maya rũciũ agekĩra marĩkũ. Na niĩ nĩ nyendaga kwarĩrio ndĩ mwarimũ he mũndũ mwoiga wanjĩta Mrs. Kamau wĩtagwo Njoroge na twathomaga nake na mwarimũ is always a teacher. Koguo ndakũria kĩũria geka atĩa na nĩ ngenagio nĩ karũgũ tondũ nĩ appreciataga na andũ aingĩ aitũ magũaga nĩ tondũ wa not following instructions. Not following ona instructions cia gũthiĩ igũrũ no mwaka tũciĩke atĩa tũcirũmĩrĩre. Na rĩu tondũ nĩ niĩ Ngai aigire ũmũthĩ ndũgame haha ũnjathĩkĩre tu atĩ tũikaraga nyũmba igemetio na mbaũ nyingĩ njega. Twaria ndĩrenda wambe ũcoke nyũmba gwaku wone nyũmba yaku ũmĩrinovĩtaga after how long ũkamĩhaka rangi ũgacenjia karatathi ũkagũra nduve ingĩ cia bedroom ndĩrenda ũcoke gwaku rĩu wone rwo gũthondekaga. No Ngai akinya handũ akarakara akona nyũmba itũ nyũmba yake tũmĩigĩte ta kĩgĩgĩ. Ndirenda tuone this house, ndirenda tuone nyũmba ĩno ya kanitha, ndirenda mũndũ arore ngoro yake thĩinĩ. Ndirenda wone ngoro yaku kĩrĩa kĩiyũire ngoro ĩrĩkũ. Ndirenda wone the fruits of the Holy Spirit kana ũrĩ nacio. Tũkĩheo maathani 10 nĩ twĩrutanagĩria hihi kũmarũmĩrĩra nake Jesũ agĩũka akĩona tondũ nĩ tũnogaga toguo arutwo marathoma makanoga akĩmasamarize na kiugo kĩa wendo. Akĩmasamarize na kiugo gĩake tarora ngoro yaku kana nĩ yendete your neighbor, nĩ yendete andũ othe equally. Jesus gives us unconditional love. Ũgĩthoma Hagai 2 atĩ Ngai atwendete ta gĩcũhĩ kĩrĩkũ. Ta gĩcũhĩ kĩrĩkũ. Wendo wake hana gĩcũhĩ kĩrĩkũ. Kamũtaranjarĩria wendo wake hana gĩcũhĩ kĩrĩkũ. It is all round. Sema all round. Na ndakwendaga nĩ tondũ wa kwagĩra. Sema amen. Ndakwendaga nĩ tondũ wara wĩ mũruti mũno. No akwendaga nĩ tondũ nĩ akũmbire na mũhiano wao. Agĩcoka agĩgũtigĩra wĩra. Agĩkwĩra continue with my creation.
andũ mangĩkũrora ũguo rĩ nyũmba ĩyo ya Ngai rĩ nĩyonekaga wendo thĩinĩ waku. Mũndũ angĩgũkorera na thĩna tarĩ kũrarĩ COVID tondũ twĩ matigari ma COVID. We nĩkĩ wahete Ngai nĩgetha ũkorwo ũrĩ muoyo wateithirie andũ aigana mararagĩra. Right now andũ matirarĩa. Nĩ wega kũmenya akorwo gwaku nĩ ũnungagia gĩtũngũrũ kũrĩ andũ matareka atĩa. Wonete andũ aigana. Again, kindness, humility, kwenyihia, the fruits of the Holy Spirit. Ngai acirora arĩ roho wake rĩ na ingĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yaku. Nyũmba yake ĩyo tondũ nĩ waroraga rĩ amĩrora akona ndĩhana kĩgĩgĩ. Ĩikarĩte wega, ĩna wendo wa Ngai, ĩna ũthingu, ĩna maũndũ mega, ndĩrainama ona rĩrĩa kwĩ riũa tũina wega ĩ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga. Mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai ona rĩrĩa kũritũhĩte rĩ. Tarĩu ndĩraroraga our elders hĩndĩ ĩyo tondũ wĩra ũcio ndũrarĩ mũhũthũ na nĩngenagio nĩo mũno. Makũhũragĩra thimũ unawares ũkerwo mũthĩ nĩwe tũrenda ũthiĩ kũna. Na kĩrĩa gĩtũmaga ngenia nĩ members cia kambũi gũtirĩ mũndũ ugaga ca. Sema amen. Ĩni kagĩtĩ kĩrĩa tũnengeretwo wa Mũigai karĩ we arũgamĩire gĩtĩ kĩu on behalf na gũtikagĩe kĩ njaga. Na rĩu gũtirarĩ kũritũ kwĩrĩ twana korwo na mĩciĩ 6 ĩrarutwo wĩra ũrĩkũ. Na Ngai nake agwĩtire na agĩkwĩra watũmwo wetwo wĩtĩkage. Athuri mangenagia akinita iti. Koguo wona werwo thiĩ kũu kwĩna andũ marabatara kũũmĩrĩrio rĩ nĩgetha nawe ũkomĩrĩrio rĩ wambagĩrĩria kũnegena atĩa. Mũhoi ahoya agenia ngoro yakwa ĩ oiga ũrĩa tũnegenaga. Tarora inegene rĩrĩa ũnegenete. Taĩndĩ wa Mũigai kwaragia na this time no hetwo gĩtĩ kĩu na ekwaria ũhoro wa mbeca na ekwaria twende kana tũika tondũ gũtirĩ mũciĩ ũngĩrora ũtarĩ na kĩ na mbia. Tarora nyũmba yaku ũrinavĩtaga ũkarĩha thitima ũgatwara ciana cukuru ona nyũmba ya Ngai rĩ kanitha ndĩkĩrĩ mũhothi. Halo mũthuri ũngĩ akiuma hagĩũka harĩ mwakĩhunjia aimĩte gakoe akiuga no arega gũciruta no ũrĩrĩa. Koguo no arega gũciruta cia kĩgongona no ũrĩka atĩa no ũrĩrĩa. Wa secretary athoma mawĩra maretio ma construction. Thukuru ĩyo nĩ kũrĩha. Kanitha ĩno hĩndĩ ĩrĩa matawa mahĩtana nyonaga Mr. Stephen Gĩtaũ agĩcaria bundi arĩhaga na mbia icio we wĩkaga atĩa ũhothaga. O ũguo ũrutaga gwaku mũciĩ andũ matige gũcoka kũnegena. Andũ matige gũcoka gwĩka atĩa. Nĩngenagio mũno nĩ andũ amwe tũkoraga twĩ deacons na nĩahoera deacons tondũ ithuĩ deacons nĩ tũrumagwo elders. Katũrĩgĩtira mũgĩtwĩtia mbia ti ithuĩ twĩtagia. Gwaku mũciĩ githĩ ndũrutaga. Githĩ gwaku mũciĩ ndũrutaga. Ona nyũmba ya Ngai ndĩngĩrũgama ĩtarĩ na kĩ na mbia. No mũhaka ĩrũgame na nĩgetha andũ maingĩra kanitha ũrĩa the door of hope. Tarĩu mbere ya mũtoto ndĩkĩmete ũguo na mace wa Mũngai aingĩra harĩa agĩaga kĩrĩgĩrĩro. Sema amen. Sema amen. Korwo kanitha ĩrĩa ndĩikarĩte ũru mũndũ angĩingĩra gũkũ nĩ ambĩrĩria kũringĩka no matingĩringĩka tondũ nĩ maingĩra the door of hope. Kanitha ũcio waku rĩ ngoro yaku rĩ ĩheaga andũ aigana kĩrĩgĩrĩro. Na ũngĩmenya kĩrĩa gĩtũragia mũndũ nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo kĩrĩgĩrĩro. Mũhoi ũrĩa wahoera yuthi mũndũ ũrahunjia kiugo nenda gũthikĩrĩrio akũrathiĩ era ayuthi atĩrĩrĩ meterere kĩ mawĩra arĩa marenda kĩ amahe kĩ kĩrĩgĩrĩro amahe hope. Ahoera ciana iria irĩ secondary iria ireka kĩgeranio neheria roho wa kĩ wa confusion. Nĩ mũkũiguaga nĩ mũgũthikagĩrĩria. Nake ahoera twana tũtũ tũnini oiga tũmenyagĩrĩre tũgĩthaka tũkamenyererwo nĩ thakame ya Jesu na tũkarigicagĩrio nĩ thakame ya Jesu. Amahe kĩrĩgĩrĩro atĩ thakame ya Jesu hĩndĩ hothe ũrĩthiaga roho wake mũtheru nĩguo arĩkũheaga kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũra thĩ ĩrĩkũ tondũ kwĩna ũtũũro thutha wa maũndũ macio mangĩ mothe. Koguo ngoro yaku rĩ
nĩkoretwo ĩikarĩte wega ũndũ ĩngĩkenia Ngai. Agacoka akoiga atĩrĩrĩ, our theme for this year, wĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yaku ĩtariĩ. Wĩcirie wega ũrĩa mĩthiĩre yaku reke nyambe nduĩke mũciari hanini, because we are parents. Mwana angĩhĩtia rĩ, ũmwĩraga kĩa wega, ũmwĩraga kĩa wega. Na ndamwĩra this is our theme this year. Wĩciriei wega. Ndĩciragia Ngai kũrĩa igũrũ akoragwo agĩtuorota. Wĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yaku nĩ warakoragwo hau mbia cia campaign ikĩgayanwo. Nĩwe arakoragwo hau ndũngĩrĩma ũtinde ũgĩcera na makari mau handũ ha ũikare thĩ wĩtane nakĩ nĩgetha Ngai atwe mũtongoria ũrĩa areka atĩa arenda. Tondũ no ngĩtinda ũgĩthiĩ ona wĩke atĩa ũrĩa Ngai arenda no we ũreka atĩa. Wĩcirie wega we ũrĩa ũremeire Ngai. Wĩcirie wega ũrĩa ũnegenete. Wĩcirie we mwega mũthuri ũyũ we ũrĩa ũtiganĩirie family yaku na nĩwe head of the family. Wĩcirie wega we mũtumia ũyũ ũkagĩra rũcinĩ thaa 3 na twana twaku twĩ pre-unit. Hĩndĩ njũraga kwaragia ngũririkanaga manage marĩa tuonaga thukuru. Twana tũtũ nini twakuma grade 1 kinya 3 tũkaga tũtarĩ na inako. Tũkaga tũtarĩ na kĩ mũciari ake etoro. Niĩ nĩ ndirikanaga ngĩũka gũthomithia mũkũbũ na ndarĩ mũtumia ũroka mwarimũ. My late mother nĩwe waheaga cai njĩkĩte atĩa ndugĩte arugĩte na nĩ mũtumia ararugĩrwo cai oke kĩ atumia mwĩkua oke kĩ kanyua cai ũrugĩtwo no twana tũu tũkaga tũgatira tũcokanĩrĩirie kĩ nguo ũgakoria kwa nini unashikashika nguo hivi mwalimu sina inako. Ngamwaria atĩrĩrĩ tondũ wĩkĩrirwo nguo no mama alikuwa analala. Mama alikuwa analala. Ngĩari ũguo arutani arĩa megũkũ thĩinĩ wa kanitha ĩno nĩ maramenya maũndũ marĩa arimũ monete njaga ciana nĩ wanairwo nĩ Ngai ũrĩre. Wĩcirie wega ũrĩa mĩthiĩre yaku ĩhana. Igũrũ rĩgiĩ mwana ũrĩkũ? The only gift that God gave you, a very precious gift. Wĩtoro agoka gatuanagio njaga na gagakwĩra mama alikuwa nara angĩ makaheaga ciana cai wa kũrara ndangĩũkĩra ndakaigua kĩ na nĩ werirwo nĩ Ngai gĩgakũhe mwana ũkenyerekia nĩ ũndũ wa mwana ũrĩkũ no we wĩtoro no iguaga heho gũkĩra mwana ũrĩkũ ũcio. Hĩndĩ mamu wanyu agakua rĩ, hĩndĩ mamu wanyu amũthikire like my late mother twarĩrie maithori sincere we ũkarĩrĩrwo kĩ. Amen, amen. Nĩ wega kũmenyaga hĩndĩ ĩyo tũrĩraga maithori sincere. Mawĩra ũrĩa ũrute Ngai arora ngoro yaku akona hana kĩgĩgĩ. Wĩcirie wega ũrĩa mĩthiĩre yaku wĩcirie wega ũrĩa mĩthiĩre yaku ĩkĩte atĩa ĩtariĩ. Tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ o hau atĩ kĩrĩa mũrĩhandaga rĩ mũrĩkĩhandaga irio nyingĩ no mũrĩgethaga tũnini. Ona kũrĩa nĩ mũrĩrĩaga irio no mũtirĩhũnaga. Na kĩrĩa kĩrĩtũmaga mũremwo nĩ kũrĩa mũremwo nĩ kũhũna na mwĩnacio nĩ tondũ nyũmba ya Ngai ngoro ya Ngai mũmĩigĩte ta kĩgĩgĩ. Tarara all the fruits wĩra ũrĩa wothe ũrutĩte ũikarie karamu thĩ wĩke mathabu wone maciaro marĩa ciarĩire kĩ marĩa ciarĩire kĩ. Ciarai matunda mũkenagie Ngai ya igũrũ. Ciarai matunda mothe mũkenie Ngai arĩ igũrũ. Ciarai matunda mũkenagie Ngai ya igũrũ. Wĩcirie wega ũrĩa tũgũikarania nawe. Twacoka twathomera ciugo njega ci thĩinĩ wa Mathayo. Si thĩinĩ wa Mathayo. Na hĩndĩ ĩyo Hagai arutaga wĩra ũcio wothe rĩ nĩ arutire wĩra na akĩra atongoria acio marĩ kũu na makĩrĩkĩrĩria na akĩmakania tũgĩkania gũikaraga nyũmba icio njega
no ngoro citũ cihana kĩgĩgĩ. Agĩcoka akĩheana warning. Akĩheana kĩ? Despite the efforts, ũguo wĩrutanagĩria. Ũguo wĩrutanagĩria korwo ngoro yaku ndũmĩneanĩte ndũkahũna. Sema amen. Sema amen. Kwĩrutanĩria kwa bure tondũ ngoro nĩ ndwambĩte kũmũnengera. Na kĩrĩa kĩratũma ũrege kũgĩa na maciaro nĩ tondũ no ngoro nĩ twarekereirie. Mr. Kabira kũragia twana tũnini tũhonoke. Nĩ tũrigagwo nĩ kũhonoka nĩ kuuga atĩa, no nĩ tũĩ gũtiga mehia. Nĩ tũĩ gũtiga kĩ? Mehia. Ũtige mehia nĩgetha Ngai akene, Ngai akũrathime. What is the solution? Nĩgetha Ngai acokererie ngoro ĩno itũ rĩ, tũrabatara twĩke atĩa? Tondũ ibuku rĩrĩ rĩa Hagai rĩrenda tũcokererio nĩ Ngai, twĩrire kwĩrira. Twerũhie kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai, harĩ ũndũ mwarĩkanĩire na Ngai rĩrĩa agwĩtire. Koguo twĩrire kwĩrira. Tarĩ Ngai witũ tũratũrĩra. Tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ, twacoka twerira na tũhere mehia, Ngai nĩ egũtũcokereria. Na kĩrĩa gĩothe wendaga mũhuro ũyũ wa riũa nĩ ũgũkĩona. Koguo no mũhaka tũcokererie thingo cia ngoro itũ, na nĩyo nyũmba yaũ ya Ngai. Nĩyo nyũmba yaũ ya Ngai. Tũkaitho marĩa kerĩ. Matthew 11. Nake Mathayo arĩ one of the disciples, a tax collector. Na ndĩciragia mũndũ wothe woyaga mbia cia igoti rĩ, ndakoragwo mwega. True or not true? True or not true? Tũtiraga tũkĩigua inegene rĩa KRA. Koguo arĩ mwĩhia. No Ngai, Jesus, ndarutaga wĩra na idlers. Ndarĩ handũ angĩakuoire wĩbure. Ndenda wĩkaga mathabu kuma Monday kinya Saturday ũrore wĩra ũrĩa ũkoragwo ũrutĩte. Kuma na wĩingĩrire na mũrango ũrĩa kĩrĩa thomete kuma rĩrĩa kũingĩrirwo. Tondũ Ngai ndarutaga wĩra na idlers. Haya, na mũrutire wabici yake akaruta wĩra wa gũtuĩka disciple. Na rĩrĩa nake etirwo akĩta Jesũ gwake mũciĩ mathiĩ makarĩanĩre nake. Rĩrĩa etirwo nĩ Jesus as one of the disciples, agĩta Jesus mathiĩ makarĩanĩre nake gwake mũciĩ. Nĩ maita maigana wĩtaga Jesũ gwaku mũrĩanagĩre nake? Nĩ maita maigana wĩtaga Jesũ gwaku ngoro-inĩ? Tondũ no tũrĩgĩa maũndũ maritũ. Ona rĩrĩa gwĩkũritũ rĩ, akoragwo rũhuho-inĩ rũrĩkũ? Akoragwo rũhuho-inĩ rũrĩkũ? O rũu tũgakĩrwo atĩrĩ thĩinĩ wa mbuku ya Mathayo. Haya, nengeretwo maũndũ mothe nĩ awa, na gũtirĩ mũndũ oĩ mũriũ tiga ithe witũ. Gũtirĩ mũndũ oĩ mũriũ Jesus tiga Ngai. Ningĩ gũtirĩ mũndũ oĩ ithe witũ tiga o mũriũ. Ona ũrĩa wothe mũrũwe ekaga endaga, ũrĩa wothe mũriũ endaga kũmũguũrĩria. Gũtirĩ ũndũ ũrĩkaga ũtaguũrĩirio nũ? Nĩ andũ aigana maguũragĩrio? The Holy Spirit, Roho wa Ngai ndaikaraga nyũmba ĩna kĩ? Ĩna nduĩra. Maũndũ marĩa mekĩkaga gwaku rĩ, nĩ ũguũragĩrio kana ũkoragwo nduma-inĩ? Menyai nĩ inyuĩ hekarũ ya Ngai, Roho wa Ngai atũraga thĩinĩ wanyu, mũndũ onũha hekarũ ya Ngai, Ngai no amũnũhe. Akorwo ndũguũragĩrio ũmenye harĩ handũ mwathira mũkĩũranwo na kĩ? Na Ngai. Tũgakĩrwo kai kũrĩ niĩ inyuothe anogu, inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩngũmũhurũkia. Ũnogetio nĩ kĩhiko, ũkanogio nĩ ciana, ũkanogio nĩ wĩra, ũkanogio nĩ Ngai. Na nĩwe wakũmbire na agĩkũhe a big assignment ya kũrĩkia wĩra ũrĩa gwĩkire atĩa? Akũheire. Na ndũhotaga gũthiĩ tondũ nĩwanogire. Nĩwanogire nĩ kanitha ĩyo ya Kambũi ĩtindaga ĩkĩaria ũhoro wa mbeca every time. Mane no mũthenya no tũkũruta nĩgetha kĩũngano gĩthiĩ nakĩ? Na mbere. Ona icio twarwo 2020 tamba wĩtĩkĩre nĩ ũraruta na nĩ ũraciona. Ti ũgũcoka kũnoga, ti ũgũcoka gwĩka atĩa? Etire Mathayo emũti wa mbia cia igoti, ũreciria na gacigana cia werere.
na agĩtiga wĩra ũcio athiĩ agetaga kĩ andũ matuĩke kĩ followers of Christ. Ningĩ mbia ici ikonokagia rĩ nĩ cigana ciaku, nĩ cigana wĩheaga. Nĩ wega gwĩkaga mathabu rĩmwe ũkarora wĩheaga cigana. Maũndũ macio ũthiaga ũgasucceed rĩ nĩ maigana wĩtoranagĩria. Na tondũ tũrerirwo hĩndĩ wengĩ rĩ hĩndĩ ĩyo areka ũndũ ũcio wothe rĩ Atobia na Sanbalati marĩ okũ marĩ okuo. Tige tũtigoca gũturania, tũmenyagĩrĩre ngoro ĩrĩkũ, tũmenyagĩrĩre ngoro ĩrĩkũ ĩno. Na kĩrĩa kĩngenagia kĩa ibuku rĩrĩ rĩ atĩ maũndũ maya rĩ maguũrĩirio andũ arĩa mahana ta twana, andũ arĩa mahana ta twana, andũ manyuĩte iria rĩao rĩa Roho Mũtheru magaikara ta tũkenge. Na rĩkorwo twetĩkĩra kũnyiha, na rĩkorwo twetĩkĩra kũnyiha. Ndũngĩikara wĩ mwega, ndũngĩikara wĩ mwega ũtangĩthiĩ magũrũ-inĩ ma Jesũ o mũthenya. Nao andũ acio tũikaranagia nao hĩndĩ ĩyo arerutanĩria gũikara wega gũthondeka ngoro yaku, gũikara ta kana ka Jesũ. The road is not straight. Tera mũndũ ũcio ũngĩ, the road is not straight. Na ndĩroiga the road is not straight. Rĩmwe nĩ ũrĩthiaga handũ ũgakora handũ hena kavu. Rĩrĩa twathomithagia mathabu rĩrĩa twarĩ kĩrathi ĩtagwo kavu ũguo, tacora kavu ũguo rĩera-inĩ ta mĩcore, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩrathi na arĩa me thukuru no macoraga kavu. Hena kavu na kavu ĩyo rĩ ĩtagwo failure. Ĩtagwo kĩ? Ũndũ ũkwĩrutanĩirie gwĩka ũkagwa, ngoro yaku ĩkahana ta kĩgĩgĩ. Tondũ nĩ weka atĩa? Tondũ nĩ weka atĩa? Na wagwa. Ndũnagwa tũhũ, wagwa tondũ Ngai nĩ ekwendete gũgũtwara werũ-inĩ nĩgetha agĩkũnengera kĩrĩa akũnengere wĩ mũgima. Tũrĩ hamwe? Ithuĩ twatumaga rĩrĩa twatumaga he kĩndũ gĩtagwo loop. Marigi twahĩngĩcanagia ũguo. Arĩa marathomithia CBC right now nĩ mararuta mawĩra macio mũno. Ndĩrona wone ka loop ũrĩa kahana, rũrigi rũhĩngĩcanĩtio kaũndũ kahana atĩa ĩtagwo loop. Ĩtagwo confusion. Ĩtagwo kĩ? Confusion. There's a loop in life ĩtagatũma ũkinye, ĩtagwo confusion. Na loop yũkaga maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Ta right now nĩ Jordan mararigwo andũ a CBC rĩ grade 6 rĩ ĩreka kĩgeranio ĩthiĩ kũ, na ciana ici cia onset of adolescent. Wĩna confusion iyo nawe ndũramenya mwana ũcio waku kana nĩ agathiĩ kana ndageka atĩa, kana ndageka atĩa. Hĩndĩ ĩyo thiĩte rĩ Atobia na Sanbalati friends, tena mũndũ ũcio ũngĩ mũrata, ndũmwĩra mũrata acio matũheaga kĩndũ gĩtagwo bumps. Metagwo kĩ? Ni ũthiĩte gũkinya break weka nyanga break naenda wapi? Ihenya rĩu ti rĩaku, ũrombũka atĩa ta rũruka rwa Seagull. Na nĩ arata magũkinyithagia kũ? Hau. Tobia and Sanbalati. Angĩ magakũrutĩra red lights. Andũ me ngari rĩ hazard. Nĩ mũraciona? Ndwĩra mũndũ ũcio ũngĩ red lights. Nacio metagwo enemies. Metagwo kĩ? Nake Joyce yake ina akiuga ongererwo kĩ? Thũ. Ciana gĩgĩka atĩa? Akĩrathimwo. He andũ angĩ makũrutagĩra caution lights. Ciana gũkũ thutha. Family. Your family. Chunga sana. Rũruka rwitũ rwa mbere ya ndua. Rũruka rwitũ rwa mbere ya kagai. Tũtiĩbihivaga atĩa? Ona kutolea hizo caution lights. No tũthiĩte. Tatiga tũreka twĩ hamwe. Nyũmba ya Ngai nĩ tũgũthondeka. Ũkaikore niĩ inyuĩ mũkuĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. No tondũ ndarenda ũkahurũka ũkagĩa na andũ marĩ kwĩraga kaf kĩgeranio kanyita thĩ kamanda thĩ pa. Ona ithuĩ twakĩgũaga na tũgacokera. Sema amen. Arĩa othe mehaha nĩ ũtarĩ wa gwa kĩgeranio. Hĩndĩ tũrathomire tũrĩ akũrũ rĩ tũtirakĩgũaga tũgĩcokagĩra. Na mũico horo tũreka atĩa? Tũrakinya. Koguo wagũa rĩ tiga gũtinda tĩri-inĩ. Wĩribaribe na thiĩ nakĩ? Atakĩrĩ wa mbere kũgũa. Na tondũ wĩna confidence. Kĩrĩa nyendaga njĩraga andũ mandĩkage their goals in big capital letters. No ũkanyita. Yuthi tũrĩ okua. Hello yuthi tũrĩ okua. Ĩni. Tarĩu gĩthomo wĩra gũtarĩ na wĩra mũingĩ rĩ mũtithiĩ maratathi-inĩ kinya Ngai agoka. Hena kathi ĩtagwo failure, loop ya confusion. Rĩu gũkũ nĩ gwaka wĩra ũyũ. Arata akwa na magakinyangĩra break ngari ĩyo nĩ ũgũtwarĩte mũno kanyanga break. Ĩyo arathiĩ na speed ĩyo ya ruka rwa Seagull. Na arĩa magũthũire makũrutagĩra red might. Ndũrĩ kũndũ ũgĩkinya. No tũratwara ndũrĩ kũndũ ũreka atĩa? Na ya family ciana gũkũ thutha. Rĩu nĩ rũruka rwitũ rwa mbere ya kagai ti rwa rũruka rũrĩkũ? Ũrĩroraga rũruka rũu. Na nĩgetha succeed rĩ
Nigetha succeed ri. Tatika twambe turare success. Tutanakinya success ri. Tatika tuone andu aria rabatara in life. The people you need in life. Nigetha ngoro yaku Ngai amirora. Akona ĩrĩa nĩrĩa ndombĩte. Na mĩrigo aya aramunengera ageka atia? Agakua. Andu aria rabatara ni andu othe makwiraga barikiwa. People who upload blessings to you. Tarathimithie cio gitamwike oguo. Ndumurathime. Ini ni oguo. Warega kurathima mundu ri. Ona andu gataitheka. Sama amen. Ndarathimo wakaro. Akirathimo ikandirihokera. Sama amen. No gia na makoro. Gia na makoro. Ona andu guciona. Upload blessings to people. Mundu uskanaga your problems. Toigo gathomo ni wa Mark. At scanning. Ndanathie ate scan. Nikenda gine koretwo maũndũ-inĩ maritũ. Na mbica ĩyo ndĩhũragwo ndagĩtarĩ atandĩkĩte. Tondũ mũtwe waku ũingagĩrio kĩnyũngũ. Kĩnyũngũ gĩthiũrũrũkaga. Ũkĩroragwo kana he handũ harahĩtanire thĩinĩ wa mũtwe. Koguo mũndũ ũrĩa your best friend andũ ũrabatara nĩ mũndũ wonaga mathĩna maku akamathiũrũrũkia aka-empathize nawe. Aka-empathize na kĩ? Nawe no ti mũndũ ũkwĩraga reke one ũguo. Reke one kĩ? Ũguo. Ndakorwo ndina ma temperature tondũ kila mtu ana zake. Na andũ mahaicaga temperature differently. Tondũ mũgĩkũyũ aigaga andũ matiaĩtwo na ngomi kĩ? Ĩmwe. Ndakorwo Mr. Gĩtaũ na gĩtension kĩigũrũ he ũndũ ũngenagia wake mũno. Agakwĩraga mũndũ rĩrĩa araigua kamũhe flowers. Mena Mr. Gĩtahi. Wathiĩ kũrĩa ũhaicĩte biũ. Alimekaga sure nĩ aendetie attention. Akamenya ũyũ thĩna wake harĩa ũrĩ. Nĩ haha. Na mba gũkwĩra atĩrĩrĩ. Reke tũhoe. Sema amen. Akwĩraga atĩa? Reke tũhoe. Tondũ ndĩ wahoya. Tension mũkĩrĩkia mahoya. Ĩthiri? Na nĩkĩo kire kwa nyumerĩ. Ndokire ũguo. 3 whatever to edit your attention. Agacoka mwamakĩte. Ngai. Tarũ aya maratwara ciana university ma. Toto matwarĩte hĩndĩ ya COVID ta rĩu September. Karĩa maratũnga gatirĩ na ithabu. Mũndũ ũcio kĩrĩa kaga rĩ. Gaga nĩko karamũmakia kũmakia gakanja. They delete your worries. Rĩu hanĩkĩ karakũmakia karĩ wa mbere gũthomithia. Thiĩ wĩti wa Karo ngiri twendi. Thiĩ wĩti Mr. Kĩrũthi ngiri icio ingĩ. Wĩra wake atĩa? Wathira ũkahe mũndũ kĩndũ gĩtagwo kĩ? Hope. Because these people are deleting your worries. Acoka kũrora rĩ aka-paste love. Ũkona mũndũ ũkwenda? Ĩno gũtirĩ mũndũ tendete gwĩka atĩa? Kwendwo. No tirĩ mũndũ na maũndũ maritũ ramũikania atĩa? Ũkamũnyita wega. Akagĩa na shoulder. 3 on. Pasting love on people. Ĩwe ĩngĩ. Akarora ngoro yaku rĩ. Akarora ngoro yaku ĩrĩa ĩhana. Akamenya kĩrĩa ũrabatara. They format your hard disk. Agacoka agakiriate kĩndũ gĩtagwo backup portion of your life. Akamenya mũndũ ena ũtũũro, mũndũ ena rũciũ, agekĩra backup haha. Andũ arĩa mathiaga makarĩra ciana cukuru na maticiũĩ, akaheana kĩndũ gĩtagwo kĩ? Backup. Wetwo harambĩ ũgeka atĩa? Ũgathiĩ. Wetwo harambĩ ya thibitarĩ ũgeka atĩa? Na ndũkanegene. Na ndũkagwĩka atĩa? Kũnegena. Tondũ gũtirĩ mũndũ wĩtagia thĩna. Na kĩrĩa kĩrĩtũmaga ũikare wega ũguo nĩgetha ngoro yaku Ngai amĩrora akona wĩ mwega rĩ. Agagũteithia mĩrigo yaku rĩ. Nĩ kĩndũ gĩtagwo attitude. Kĩndũ gĩtagwo kĩ? Ũrĩa ũkuaga kĩ? Maũndũ. Nĩ ngenagio mũno nĩ Mr. Gĩtahi akĩhoera yuthi. Tondũ kĩrĩa gĩtũragĩte nĩ the kind of attitude we handle. Mrs. Kabira athoma hoya. Oiga andũ metio mbia nĩ kũnegena mekaga atĩa? Complaining is very negative. Never complain. Never. Handũ ha gũcomplain. Mwambie Bwana ni asa. Ni asante. Kĩrĩa gĩtũmĩte arehe maũndũ macio gwaku rĩ. Akorete tondũ ũkũhota. Ĩwe ĩngĩ rĩ. Andũ mwana warathimwo na tũkugĩte andũ mawicage andũ angĩ blessings rĩ. Makoro ma ũiru. Makoro ma kĩ? Na Ngai ndendete kĩ? Ũiru. Handũ ha ũiru iganwo nĩ kĩrĩa kĩ? Iganwo nĩ kĩrĩa ĩrĩ nakĩo. No tiga kũiguĩra mũndũ ũngĩ kĩ? By the way gũtirĩ kĩndũ ena kĩo gĩake. Nĩ kĩa bũrũri. Nĩ kĩa? Hĩndĩ ĩyo tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa tũthiaga tũhũthagĩra ngari cia athuri aya na tũtimekagĩrĩra betũrũ. Tũtimekagĩrĩra kĩ? Na ngari yake ĩna itĩ 4. Korwo Ngai amũheaga yake wiki ĩngĩkona gĩtĩ kĩmwe kuo tiga kũiguĩra mũndũ ũiru. Sema amen. Tondũ akuaga andũ atatũ hau thutha na ũngĩ haha mbere na ndũkũmwĩkĩrire betũrũ na ũkamũiguĩra ũiru handũ ha kũmũhoera.
Agenda go criticize. Tau muikarete thĩ maandũ mara criticize. Being critical. Tiga gũtinda ũgĩ-criticize. Handũ ha gũ-criticize mũndũ. Give somebody love. Wenda mũndũ. Tiga kũmũ-criticize. Just love. Angĩ kĩrĩa kĩngĩ nĩ kwaga wĩtĩkio. Ũkahoya ũkona ta gũtegwĩkĩka. Have faith. Angĩ nĩ rebellious. Gũtuĩka rebellious. Rĩu na andũ gũkũ marorire makĩona Mr. Gĩtaũ no wagĩrĩire kĩama kĩa EVC. Handũ ha gũtuĩka rebellious na nĩguo mũkũrũ nĩ ahotaga kũrũga nao. Ti kũrũga kũrabatarania. Nĩ ngoro ĩrĩkũ? Nĩ ngoro ĩrĩkũ? Don't be rebellious but be submissive. Na ndũngĩhota gwĩka ũndũ ũcio. Nĩgetha succeed ngĩrĩkia-rĩ. Ngĩrĩkia nĩgetha ngoro yaku Ngai amĩskani. Atige gũkwĩra wee wĩcirie ũrĩa tũgũtwarana na kĩ? Na tũgũtuĩte kana gagakenge. Mĩrigo ũkuĩte agũteithie. Nĩ ũrabatara gũ-succeed. No mũhaka ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo spare wheel. Sema spare wheel. Ũngĩrora ngari iria ciothe gũtirĩ ngari ĩtarĩ na kũgũrũ kũngĩ kwĩ hau. Ndereba iria igũkũ ciothe nĩ nama gũtirĩ mũndũ atarĩ na ngari na kũgũrũ gwa spare. True or not true? Spare wheel ĩtũmaga ona tũgĩthiĩ ĩtagwo determination. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ determination. Determination. I'll make it no matter what. Kũu ngatiga ndeka atĩa? Niĩ igũrũ rĩu kwanja, igũrũ rĩu ngatiga ndakinya. Kana Tobia na Sanbarati kana family nĩ megũka. Nitafika huko. Ĩyo ĩngĩ nĩ injini. Ĩno ĩtagwo perseverance. Ĩtagwo kĩ? Gũkirĩrĩria. Gũkirĩrĩria nginya. Makinya mũthia. Na mwaka maritũ-rĩ niĩ no ndĩrathiĩ. Ĩyo ĩngĩ nĩ insurance. Mũgataga bima, mũkagataga Jubilee. Ithuĩ andũ a Ngai tũtirabatara icio ciothe. Insurance ĩrĩa tũrenda nĩgetha tũkinye kũu nĩ faith. Wĩtĩkio. Ĩro cio ũngĩ wĩtĩkio. Niĩ gĩkĩ gĩtĩ ndaheirwo nĩ Ngai. Kĩu gĩa gũtuĩka mũtumia wa Kamau mũciĩ ũcio wa ndebe ithatũ. Ngatigĩrĩra othe meka atĩa? Kana family nĩ ĩruta kĩ? Caution. Kana nĩ mũruta kĩ? Red lines. Kana friends nĩ muge ndingĩtoria wa Mũngai. I'll reach there. Faith. Ũcoke ũtwarwo nĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ. Driver. Tena mũndũ ũcio ũngĩ driver. Driver. Na driver nĩ Jesus. Driver no? Nĩ Jesus. Rũgama itũhoe. Atongoririe Musa Ngai wakwa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩroimaga Misiri mũciĩ wa ũkombo Ngai wakwa na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu mbuku-inĩ ya muoyo Ngai wakwa na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha thengio Mwathani ũguo nĩguo twoiga atĩ nĩ ũgũtũtuĩka ndereba witũ nĩ ũgũtũhe wĩtĩkio nĩ ũgũtũhe injini nene ya kũũmĩrĩria na nĩgetha ngoro ĩno wamĩrora Mwathani ũkona nĩ ĩraruta kĩndũ kĩega mũtararĩko mwega na wacio Mwathani mwega makoragwo marĩ Tobia na Sanbarati na NMS acio maturutagĩra red lights Mwathani tũmaririkanagia atĩ twĩna insurance na insurance nĩ we Mwathani nĩ twarĩkia kuga kũigua kiugo gĩaku Mwathani na nĩ watwĩra mĩrigo yothe tũkuĩte nĩ gũtũtwaria no gũtũtwaria twetĩkĩra gũgũcokerera na nĩgetha tũcokererie assurance ĩrĩa tũhete nĩ atĩ nĩ tũgũkinya kũu na no tũgũtoria nĩ tondũ nawe nĩ watoririe ũrĩa ndoiga Mwathani mwega ũtangĩrathima ciana ciaku Mwathani mwega ũreke matige gũkua naguo ũrĩa ndoiga Mwathani mwega ũngiuria mbura ya kĩrathimo na nĩgetha matuĩke a kũhonoka na gũkuithia Jesũ mĩrigo ĩrĩa ĩrĩ yake na kũmwenda na makĩria mũno kũmũnengera ngoro icio tondũ nĩcio ũrenda ũteke maũndũ mothe makinyanĩre na no ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani witũ ndahoya ndacokia ngatho na ndetĩkia.
Mwathani arogocwo kiugo kĩa Ngai kĩ matũ-inĩ maitũ. Mwathani nĩ atwarĩria na njĩra ya mwanya mũno. Rĩu kahinda-inĩ gaka we wĩ hau na nĩ ũraigua nĩ ũkwenda kũnengera Mwathani mũtũrĩre waku. Nĩ ũraigua nĩ ũtitikĩte maũndũ matiganĩte mũtũrĩre-inĩ na nĩ ũkwenda gwĩtĩkĩra Mwathani arĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo waku nĩgetha mũtwarane. Kahinda gaka nĩ kega. Umĩre haha mbere. Nĩ harĩ mũndũ ta ũcio? Okorwo hatirĩ, Mwathani atũrathime ithuothe. Kiugo kĩu gĩthiĩ gĩkĩnenehagĩra ngoro citũ na gĩgĩtũrutaga na makĩria kwĩyorota ngoro-inĩ citũ nĩgetha tũmenye nĩ hau Mwathani arona tũigĩte ngoro citũ cihana kĩgĩgĩ. Mwathani agocwo. Rĩu wa muoyo akũrathime mũhunjia na kuongerere nyingĩ cia kũrĩithagia ngoro yaku na cia kũgayagĩra ciana cia Ngai. Kahinda-inĩ gaka tũgũthagathaga iheo iria tũreheire Mwathani na nĩ tũgũtongoria ũhoro ũcio wa kuoya tithing nĩ Elder Mrs. Wachira. Mrs. Wachira tũtongoria ũhoro ũcio wa gũtithe. Nĩ ihinda rĩa kũrehe 10%. Thanksgiving, first fruit, ciothe tũrehe haha. Rũgama ithuothe tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani, twakwambararia na twagũcokeria ngatho. Kuona ti itherũ nĩ ũtwendete na wendo wa magegania mũno. Nĩ warĩtie na ngoro citũ Ngai ithe witũ na ũgacihe hinya na ũgacihe mwĩhoko. Nĩ watwĩra mĩrigo yothe Ngai ithe witũ ĩrĩa tũkuĩte tũkũrekererie nĩ tondũ we nĩ ũgũtũkuĩra. Tũgũkĩgatha rĩtwa rĩaku mũno Mwathani nĩ tondũ ũrĩa ũikaranĩtie hamwe na ithuĩ kiumia kĩgima kuma rĩrĩa twarĩ haha mũthenya wa kiumia na nĩ tuonete guoko gwaku kũrĩ igũrũ ritũ. Thank you nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte na nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ na manene na makĩria ũgatũhe kĩheo kĩa muoyo na thayũ na ũgima wa mwĩrĩ. Ona ũgatũheranĩria na maũndũ maingĩ ma Mwathani maratugia mĩtũrĩre-inĩ na tũkona guoko gwaku kũrĩ igũrũ ritũ. Arĩ ihinda rĩrĩ Mwathani tũkarĩoya rĩrĩa mwanya tũkenda gũgũcokeria ngatho cia kuma ngoro citũ thĩinĩ Mwathani o hamwe na indo iria tũheaga mĩtũrĩre-inĩ. Na tondũ nĩ twamũrĩte imwe ciacio Ngai ithe witũ nĩgetha tũgũcokerie ngatho nacio. Tũkwenda gũcineana moko-inĩ maku rĩu Mwathani nĩgetha ũciamũre, ũcitherie na nĩgetha Ngai ithe witũ igĩthiĩ kũruta wĩra waku. Irute ciĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe. Kĩrathimia meha Mwathani ona arĩa angĩ Ngai ithe witũ ona ithuĩ tũrũgamĩte ithuothe Mwathani. Ndwagĩte gũtũrathima no ũtwĩkĩte wega Jehova Ngai. Ona angĩ Ngai ithe witũ maikĩtie na Paybill ũmakinyĩrie wega na kĩrathimo gĩaku. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Mũhoi-inĩ Jeni wa Wachira, Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia muoyo wakwa. Wega nĩ tũthiĩte wega twerekeirio kũrĩkia. Mahinda-inĩ maya tũkũhe Elder Gĩtahi nĩgetha tũtwarithie na mbere hau hangĩ nĩgetha tuoye gĩcunjĩ kĩa wĩra wa Ngai wa EPC. Elder Gĩtahi, karibu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe pandi.
Bwana asifiwe akina mama pandi. Nĩngenaga ngĩona andũ magĩkena me nyũmba-inĩ ya Ngai. Tondũ to kĩeha ona gwa ithe witũ andũ matikenaga. Ĩni ũgakena wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Ona tũkĩmũnengera indo iria tũhete tũgakorwo tũrĩ akenu. Nĩ John Gĩtahinwo kũmũtongoria igongona gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ. Na nĩ hĩndĩ ya kũrutĩra ũteithio kana kũruta ũteithio nĩ ũndũ wa EVC. Arĩa matoĩ EVC rĩ, na hĩndĩ ĩyo no kũmũharĩria ndĩramũharĩria tondũ ndigũtĩki long rĩ. EVC nĩkĩo gĩkundi kĩrĩa kĩbata mũno thĩinĩ wa kanitha. EVC nĩ gĩkĩrĩte PCMF wĩra wakĩo, nĩ gĩkĩrĩte Women's Guild wĩra wakĩo, youth nĩ kĩrĩtwo nĩ EVC. Gĩkundi gĩothe gĩ thĩinĩ wa kanitha, ngoro yakĩo kana hinya wakĩo nĩ EVC. Tondũ wĩra wa EVC rĩ nĩ gwĩka atĩa? Haya, kaĩ mũtaranjĩra nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũhunjia. Ũcio nĩguo wĩra wa EVC nĩ Gĩthũngũ. Niĩ ndimenyaga wega nguga EVC na Gĩthũngũ. EVC nĩ kuga atĩa? Arũgũ EVC nĩ kĩ? Taũra na Gĩthũngũ tambũrũkĩtie ndauga EVC nayo uge hau mbere. Ũguo Mr. Karũgũ auga nĩguo nĩ ũhoro wa kũhunjia. Ndĩraria ũguo andũ arĩa magwĩtwo ndikoni makorwo meharĩirie na tũratathi. O mũndũ na district yake. Nĩkĩo ndĩraria ũguo ndona hatirĩ activity ĩrathiĩ mbere. Tondũ this time nĩ tũkũrecord. Tondũ nĩ kĩama kĩrĩa kĩbata mũno thĩinĩ wa kanitha. Kĩama kĩrĩa kĩbata mũno thĩinĩ wa kanitha nĩkĩo kĩrĩa kĩrĩteithagia ikundi icio ciothe. Kĩrĩa kĩrĩthiaga kuona arwaru, arĩa mena kĩeha, arĩa mena thĩna wothe, ciana iria itarĩ na hinya mathiaga kuonwo nĩ EVC. Ona ongorwo ti kĩndũ makũmatwarĩra makahoya na kĩ? Makahoya nao. Kiugo kĩa Ngai gũtwarĩra andũ arĩa mekũnene arĩa matakinyĩirwo nĩ ũhoro ũcio. Mbere ĩyo ndĩronaga tũgĩthiĩ nginya kũrĩa Ikamba. Rĩu nĩ tũrathiaga na haha Anima. Wĩra ũcio nĩ wa EVC. Koguo kĩama kĩu kĩbata mũno. Koguo tũgũthiĩ na ihenya. Nyambe ndĩmwĩre andũ acio nĩ makoretwo na thĩna EVC. Tondũ matiahotire kũrĩkia mbia cia mwaka ũcio ũngĩ, MMF ya mwaka ũcio ũngĩ. No ũyũ no metereire gũtuĩrwo, no ũyũ matininĩte. Koguo ũmũthĩ tũrenda kwĩharĩria. Ithuĩ akambũi tondũ ithuĩ tũratwara ũhoro ũcio. Tũgũtwara ũhoro ũcio na kũu nja. Kũruta wĩra ũcio wa Ngai. Tũrorete atĩ Ngai nĩ agũtũteithia, akĩndeithia niĩ na angĩgũteithia we. Tuone 125,000. By the way, Chairman, balance yale yake ya last time. Ona nĩ ngũrigagwo ũrĩa EVC yagĩa na thirĩ na yagĩa tũbia tũnini ũguo. Icio 125 nĩ thirĩ ũrĩa matarĩ marĩha na ũrĩa maratuĩrĩirwo. Itukanĩtio hamwe tũtanathiĩ mwaka ũngĩ nĩ 125. No icio nĩ kũneana makũneana. Matigwo matarĩ kĩndũ. Koguo mangĩenda gũthiĩ Anima matingĩka atĩa? Nguga harĩa hakuhĩ ha Anima. Menda gũthiĩ kũhunjia Anima matingĩhota gũthiĩ. Tondũ thikũ ici andũ akũrũ makĩhota kuma nginya Anima. Imatikwenda matatũ. Mathi makora mũtumia wĩ hau ũrathiĩ na wheelchair rĩ, magũthiĩ mamwĩre Mwathani agocwo matigane nake. Imatikũmũhe gacukari. Nĩkĩo wĩra ũcio nĩguo ũrenda kũrutwo. Koguo tũkuongera 50,000 iria marĩcokaga gũthiĩ nacio. Tondũ twaruta icio mbia na tũtigĩre hau. Mwaka ũcio gũtirĩ. Mwaka ũyũ ũroka, ũyũ kwambĩrĩria mweri ũngĩ ũroka. Matirĩ wĩra makahota kũruta. Koguo 125 kuongerera 50 gũka 1K 175. Na tũgũthiĩ na ihenya.
na committee members matigiuke haha. Committee members matongoretio ni cia ready na patron wao. Nigucoka njokerere elders niguo tuthie na ihenya. Ndauma elders ngucokerera deacons, ageni aitu, mundu wothe magukira hau na wira ucio ni tugukorwo twanina. Koguo ni wira wa ndagika 10-20, wira muhuthu na kiria wina kio Ngai ndakuira. Ndukae kuira kiria wina kio tondu Ngai ndakuira. Aya nĩo committee members. Matire marahinga njetereire othe moke. Na ndĩra expect kana uria marĩkanĩrĩte mahingie mũndũ ngiriko. No ciaga ndukae kwaga kwara raini. No turona committee members tukona ngiri 1 2 3 4 5 6 7 hakuhĩ igana. Rĩu koguo nĩ tumĩte. No nĩ iria mũndũ enacio wona ongoro ndukuhingia ngiri 10. No ngiona makiria ya ngiri 10 ri uheane. Itiguo wona makiria ya ngiri 10 heane. Wona nyinyi uneane Ngai ni akwamukira tondu no ukui na maundu maria ukoretwo wi namo. Ni ngucioya riu. Riu no urandika ũhoro uyu. Ikarai thi. Riu tu committee members ini. Twambĩrĩrio ni atĩrĩrĩ. Ici nĩ cia Ruthi Wanjiru wa Gĩtaũ. Mrs. Gĩtaũ aruta ngiri 10. Nĩ ahũrĩrwo rũhĩ please. Arume hũrai rũhĩ. Mũtumia arutĩte ngiri 10. Hũrai rũhĩ please. Thank you very much na Ngai witũ Ngai amũrathime. Cio nĩ ngiri 10 twaheo nĩ Mrs. Gĩtaũ. Nake elder kana uria ũrĩithagia gĩkundi gĩkĩ ni atuhe ngiri 1 2 mutikihura ruhi 3 10 12 hura iruhi inyui 13 14 15 hura iruhi rwega. Thank you very much. Ngai witu akurathime na gwike wega. Asante sana amini uria utongoragia this group Mr. Gĩtaũ. Thank you very much. Treasurer na muthire na mukinyukirie niguo meragwo no athakayo. Arutite wira mugima biu treasurer. Haha ena ngiri 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 muhure irohe tafadhali. Thank you very much.